Ũyũ rĩ, tũtiarutania rĩu, athiĩ Juja nĩ niĩ atiga gũkũ, gũkũ gwake, ndĩmũtungatĩre ciana, kana tiguo? Nĩkĩo ngwendete. Ciana ciake nĩ niĩ ndacihũragĩra nguo, kinya kahũa gake nĩ niĩ ndamũtuagĩra. Na namba nĩ ũmĩũĩ, na gacirago. Na namba cia ũyũ rĩ, ũngĩnjũria ũhoro wacio ndaciĩkĩrire kĩongo. Ndũmere. Nĩ mũciri mũkanda 2782. Ĩni. Mũciri mũkanda. Ĩni. Nĩ ũrĩa. Wairimũ ndirĩ namba yake. Rĩu ndũgũtinda ũkĩũngania Waithĩra, thikĩrĩria ngũtarĩrie. Handũ haha rĩ, handũ haha nĩ hehũrĩte. Ta njĩra atĩrĩrĩ wa mũritũ rĩu Mũgũnda rĩu ũyũ- reke ngũcirĩrĩre. Ah, tiga gwĩka atĩ tũkĩaria na mũndũ- Ĩhĩ mũndũ nĩ ngwamba makira. gũgũcirĩrĩra. Nĩ ambaga gũkira. Atĩrĩrĩ we, Wagatara. Mũgũnda ũyũ nĩ wa ageni. Nĩ wa mũtumia wetagwo Gathoni, wa maina wa Gathindĩri, ti wa Mũkuri. Aya nĩ maugire. Nĩ wakĩigua? Ti wa Mũkuri. We ithe wa Rafaeli Rĩu rĩ. mangĩũkĩra. Ithe wa Rafaeli witũ. Reke ngũhe ũhoro. Ĩka ũguo ĩ. Ta nyita wa Karitũ mbaru ũmwĩre atĩrĩrĩ. Na ndikwenda gũgũtara tondũ ndingĩgũtara. Ndingĩgũtara. No ũmwĩre, hĩ, ah, rĩu nĩwe ndĩrarĩrĩria we. Nĩkĩo kĩhe aheo akũhe ũhoro thikĩrĩria. Ithe tiwe ndĩrarĩrĩria. Noguo kĩarie. Rĩu nĩwe ndĩrateithia. Rĩu aracoka o kũrĩa airĩtu. Aca. Ndarĩ aroka. Rĩu ndĩ wa mwena waku, we nawe. Ĩĩ. Na nĩ ũkũhe kĩndũ. Aria ũrĩa ũraria. Nĩ ũkũhe kĩndũ ndarĩkia ũhoro ũyũ tondũ nĩwe ndĩracirĩrĩra. Niĩ ndikwaria kanua gatheri. Ũgũcoka o haha ũnengere magana maya. Rĩu rĩ. Na akorwo ũtarĩ nĩ sawa. Kĩreke ndĩkie please. Tũtikwaria ũhoro wa mbeca. Ah, tigana na mbeca nĩ kwa reke tũkĩrĩkie. Na nĩ ndakũra ithe wa Rafaeli ũhoro-inĩ ũcio. Ithe wa Rafaeli ndendaga ũhoro ũrĩ na ngucanio. Ũyũ. Kuma rĩrĩa tũtũraga. Ndarĩ na thĩna tiga kũmũigagĩrĩra ũndũ. Ndatigĩirwo nĩ maitũguo na nĩwe waheire kiugo kĩu atĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku na nyina wa mũcikũ. No ũteithio ũrĩa ũhete ndikenda mũndũ akũhake gĩko. Mũgĩcemanie gwa cibũ na twana twaku gũkĩmeta mũthiĩ gwa cibũ nĩ ũkũrega. Rĩu nyina Acio nĩ nyina acibũ. wa ũrĩa ũrĩa Felicina cai na maĩ ma ndawa. Twacoka natharĩ rĩu nĩ natharĩ ũrathiĩ ũgĩcokaga ta thiĩ ũndehere maĩ. Felicina nĩ rĩrĩkũ na gĩthũngũ? Niĩ njĩtagwo Priscilla no anjĩtaga Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is though because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this. Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito. Karibu. Eh, karibu. Ũhoro wanyu? Tũrĩ ega ũi. Ithe wa mũkanda. Ũhoro waku? Baba itũ. Mwĩna tata Gathoni haha? Haha. Ndikũrũgama. Marĩ haha nĩ mwarĩ wa nyina. Mena mwarĩ wa nyina. Wĩna sister. Ehe. Eh, karibu, karibu. Tata Gathoni iga Ai haha, ai haha, ai haha. Nĩ hĩndĩ tũrĩ haha na amũritũ. Eh? Twaranĩirwo kũrĩa Mũrang'a. Nĩ twaranĩirwo kũrĩa twagwethaga ũrĩa ũkwambata. Eh? Nĩ agire. Ona nĩ wakari twakũragĩrĩria mũno augaga nĩ agũkuonete. Eh, nĩ matioyaine mũno. Eh. Eni. Eh? Baba ritũ twamenyanie nake arĩ kairĩtu. Eh. Nĩ kairĩtu Kanini. kanini. Eh. Atũraga twatũraga nake Juja. Ũyũ Oh. ũyũ. Aya, nĩ aikaraga kwanyu Juja? Eni. Ĩni. Hau ndũrĩ wauga wakaritũ. Nĩndaikaraga kũrĩo. Ĩĩ. Icio ndũrĩ wauga. Ona ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, Gathoni rĩ, na wakaritũ nũ mũkũrũ? Eh, tata Gathoni. Nĩ niĩ. Nĩ ũyũ mũkũrũ. Ĩĩ. Ũyũ nĩ niĩ ndĩmũrerete gũkua. Ĩĩ. Nĩ tata Gathoni. Nĩ tata Okay. Gathoni. Niĩ ndĩ mwarĩ wa Waigua nyina ngĩ- na baba. Ĩĩ. Nake ũyũ nũ? Niĩ ndĩ nyina wa mami. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo ndĩ wa gata wa kerĩ Wa kerĩ. airĩtu. Ĩĩ. Ĩĩ. Hena mũirĩtu wĩ mbere yanyu. Ĩni first born ndarĩ Rũirũ. Eho. Ũrĩa mũkũrũ biũ. Eho. Ĩni. Wĩtagwo Wanjirũ na gũkũ nĩ tũrĩ Wanjirũ tũkaheo nĩ Ngai. Ona kũrĩa mũthenya wa kĩhingũrũ akĩrĩ kũrĩa. Twakĩrĩ nake rĩrĩa Arĩ kuo. ndakungagĩra kwa hĩri rĩ Ĩĩ. twarĩ nake Ehe. na mwanake warĩ ho wĩna Wa hinya mwarĩ. mũno wa mwarĩ Ĩĩ. mokĩire gũkũ Ĩĩ. rĩu tũgĩcoka tũgĩgĩikũrũka kĩhingũro. Ĩĩ. He mũthakarĩte ĩ. Nĩ Ngai. Nake Ngai Thengiũ oka- mũno. nake Ngai oka ũkage wothe. Ĩĩ. Nĩguo nĩguo Nĩ ũkwendaga nĩguo. kũria kana he wĩ gatagatĩ kao? Ĩĩ. Aca hatirĩ ũngĩ. Tondũ kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana? Ta Tũrĩ aingĩ. Eh. First born nĩ brother. Nĩ ũrĩa mũkũrũ. Ehe. Ũrĩa ũciarĩte mwanake ũrĩa ũciarĩte twana tũrĩa mũrakorire gũkũ Arĩa mũciĩ. twaracagĩria. Ĩĩ, arĩa Okay. mwaracagĩria rĩ kamwana kau ithe wao rĩ nĩ ka my brother ũrĩa witũ first born ũrĩa mũkũrũ. Koguo niĩ ndĩ wa kerĩ airĩtu. Aha. Ngacokerwo nĩ stay. O ũyũ nĩ wa gatatũ. Ĩni. Ti wa gatatũ na nyendete takĩ. Aigua gĩtwo sister. Sister. Rĩu ndĩmũigaga igũrũ agatheka ngakena. Eh. Eh. Na twĩna ũngĩ Ehe. last born mũirĩtu Ĩĩ. wĩ Naikuru. E Naikuru. Naikuru na andũ ake. Kahinga ndaka maitũ. Ĩĩ. No itakĩ ndaigua akĩgweta. Ndĩwĩra hangĩ. Agwetaga o we. No niĩ Ĩĩ. o tata Gathoni Ĩĩ. nĩ rĩrĩ. Tũtiarĩtie. Nĩ gũikarania mũno. Eh. Oh. Ĩĩ, twambe- Nĩ mwoka. Ĩĩ, twambe tũgeithanie. Karibu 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 sana. Ndũke inyuĩ mũgĩũkire mwakĩũria anga nĩ mwendete mũtumia ũyũ mũno. Mũtumia ũyũ nĩtũmwendete mũno ĩ. Na tũrutanĩte kũnene ta tĩri wa kĩoro. Nĩ Ngai nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ĩĩ. Na nĩ mũkĩnyenda. Nawe Mũno, tũgĩkwenda. mũno, mũno, Ndamũkana nake nĩ atũkenagia mũno. Na kĩrĩa gĩtũmaga tũkenie nĩ hinya wake wa kũiga kĩhiko mĩaka ĩyo yothe. Nĩ Ngai. Rĩu we wĩ mentor witũ. Ithuĩ gĩtuonetie rũkũngũ na mũthuri ũyũ rĩ. Rĩu gũikara gwakwa rĩ Ĩĩ. noguo gũgũtũma mũkangora haha tũgakena. O gũikara gwaku. Haha ona hatirĩ mũndũ wa rika rĩakwa mũtigaru. Ĩĩ. No niĩ hatirĩ. Niĩ ndĩ rũgendo-inĩ rĩ. Ndĩ rũgendo-inĩ. Ndĩramera atĩrĩrĩ mũno ũrarega kũngathĩrĩria nĩkĩ? To kwega. Ya kaũndũ kaũndũ angĩcukirwo. Kaũndũ karĩa kangĩ kangenagia mũno nĩ gũkorwo kuma 1965 nĩyo twendanire nao. 1965. Thank you. Na kinyagia ũmũthĩ na tũkwatanahĩrwo na twana mũgwa. Mũgwanja. Reke njũrie atĩrĩrĩ, 1965 rĩ, tondũ ti mĩaka ĩyo nĩ mĩaka igana we Jimmy? Mĩaka- Ĩ we nĩ ũhikanĩtie? Mĩaka 60. Ũhikanĩtie mĩaka igana? Ĩrathiĩ mĩrongo Mĩaka 6. Na niĩ ndĩ wa kaigana ũna. Na Mũtirĩ niĩ ndaigua tareke njũrie, mũtirĩ na atumia? Ũ, we nĩ ũhikanĩtie? No makũhenirie. Aca. Wakaritũ ndũkĩheane ũhoro witũ. Mũtahikanĩtie. Hau mũtarĩ. Marĩ na maidia aya merĩ. No ũyũ nĩ ndĩmũĩ, waku nĩwe itoĩ. Mũgũkorwo mũtahikanĩtie na mũgathera ũũ. Gũtirĩ mũndũ wa mĩaka yanyu ũtarĩ mũtumia mũtheru. Rĩu megaragaragia gũkũ na tũmwana. Rĩu inyuĩ mũgagĩtirĩrĩrwo nĩ atumia na mũmendage mũno. Mwahikire wahikire 1965. Ĩni. Mĩaka 60 mĩthiru. Ĩni. Na hĩndĩ ĩyo norĩo twakĩambĩrĩirie gũgĩikarania na tũkĩambĩrĩria kwendana na tũkĩrana atĩrĩrĩ, wende bamĩrĩ itũ na niĩ nyende yanyu. Nĩkĩo aya mareragĩra ciana gũkũ. Tondũ andũ aku nĩ ao. Nĩ ao. Nake magĩtuĩka aku. Ta rĩu niĩ gũkũ gwakwa kũrĩ ũcio ũrĩ na ikuru warutirwo gũkũ gwakwa mũirĩtu ngĩmũnengera mũthuri agĩrĩtwo gũkũ ndatũire nake kinya arĩ mwana ũcio ũrĩ na ikuru. Na akĩgĩra kana. Haiya. Na akĩgĩra kana. Ĩĩ, ngĩkareranĩria na gakwa. Ĩ akĩrĩ kairĩtu kau gaitũ na nĩko karĩ last born itũ. Kĩheo ũtarĩ nakĩo ndũngĩrutithia wĩra. Nĩ gatũhete gĩtĩo ĩ. Tondũ nĩ aheirwo twana gĩtanaheirwo kĩndũ oro 10. Twana 10? Nĩ 13. 13. Karutirwo. Nĩ wĩra twana 13? My sister. Sister ũkĩnganda. 13. No rĩrĩa Nĩ ũmwe we wa Karitũ. Ũcio no akĩrige. Mwarĩ wa maitũ. Araciarire mũrũwe woyũ. Atĩ akamũiguaga maica make. Kũmũririkana. Ahoyaga Ngai andue. Ũyũ. Agĩciara kaheo ya Arauga onako nĩ kaheo agũtua. Gũkũ. No angĩatuire. Nako kanjĩrire ũũ. Angĩatuire mũrũ wa maitũ. Nĩ kandehagĩra ndawa, mbeca cia ndawa. Wakaritũ arauga atĩ angĩatuire mũrũ wa maitũ nĩ kũhĩngĩrĩcika. Angĩatuire wa ngunya. Atakĩrutaga wĩra ũrĩa ũcio wa andũ. Wa kwenda andũ. Angĩagĩtuirwo atĩa? Atuaga ũrĩa wamũteithirie. Ũrĩa mwega. Nĩ ũguo. Ũcio naguo nĩ wahĩtũkire. Ĩni, haya, karibuni. Asante. Tondũ nĩ twambĩrĩirie mĩario. No hena kaũndũ magweta na ndinaigua matĩtĩrithia. Ndaigua wagweta monanie 1965. 1965. Mũkũrutana kũ? Ĩ gũkũ mũciĩ, ka tũtarĩ a gũkũ ithuĩ. Na rwĩmbo-inĩ. Rwĩmbo-inĩ atĩa? Ndwandutire Nĩũthiaga disco. Ndaci thĩ. Nĩ ũrĩ wathiĩ disco? Ndinacikorerera ĩ. Ithuĩ tũrathiĩ ngĩciĩtwo mwenyenyo. Icio cia mwenyenyo nĩcio ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Rĩu ndageria kũ imagine 1963 rĩ. Rĩu tata Gathoni hĩndĩ Ndarĩ mũirĩtu. Ye mũirĩtu. Me mwomboko. Ĩ twainaga ndaci mũno ithuĩ. Na niĩ ndĩ kamwana kani. Kanini. Hatirĩ mũndũ warĩ mũkũrũ. Ĩ tondũ rĩu imagine ũyũ rĩu nĩ wa mũkanda mbica ĩyo. 1963 wĩyathi ũkĩheanwo. Nĩgetha mahikanie 65 rĩ. Gũkĩ ũndũ makĩmenya. Marahĩtũka na wĩyathi. Wĩyathi ũkĩheanwo ndĩraruta wĩra Juja. Arĩ Juja. 63. Ndĩ wĩra na mburatha ya ũyũ. Mũrũ wa maitũ. Ũcio mũkũrũ. Guka wa twana tũu. Ĩĩ. Ĩĩ, Twarutaga ũrĩa wĩra. mũkũrũ. Rĩu rĩ, ũyũ rĩ, mũrĩ itũra rĩmwe nake Gathoni? Ĩĩ, Gwitũ ĩ tondũ kũu kwao mũrarĩ. Kũrĩa tũrarĩ rũgongo. Nawe gwaku nĩ Gũkũ kwanyu nĩ gũkũ. Na kwao nĩ gũkũ. Okay. Ona wĩra ndiagĩũka kũruta gũkũ. Ah, koguo woka wĩra nĩ kumuonanĩire. Ĩ, ndoka wĩra rĩ, hau ndigũtinda ngĩaria mũno tondũ nĩ Nĩ kando. twakĩnyitanire. Ĩĩ. Gũkĩnyitana. Ĩni. Tondũ nĩ agwĩkora ndutĩte wĩra kũu kahũa gaka gake Eh. ndarĩmagĩra mũno ndĩ gwitũ. No Hĩndĩ ĩyo- twagĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya nĩ ũrĩhika kũ? Aca ithuĩ nĩ gĩkurubu kĩa airĩtu tũrĩ cukuru gwetha wĩra tuone mbia cia kũgũra tũra Tũratũ. tũramu Tũramu. kana Na- kairwo. Nake ithe wa mũkanda no arona ũrĩa wĩna kĩo. Ĩni ndagũyũka Niĩ gakĩrwo. ndigũkĩonana nake ngiumĩte wĩra itakĩrĩ wa gũkũ. Ĩĩ. No arĩ mũtaũni. E Niĩ gũkũ Juja. nĩ gũka ndĩrokire ona ndiũĩ gũkũ. Ndĩramenyire rĩu ndoka rita. Ona Retire. ndaroywo nĩ andũ. Tondũ nĩ nĩ yokire rĩ. Ndaikarĩte mũno. Nĩ naite tu. Atĩ Ũrokire rĩ? 99. Rĩrĩa arokire. Arokire arokire gũkũ na Israeli. Israeli. Ithe wa mũkanda Ona ndoĩ ndoĩ gũkũ. ndaikarĩte. Ona ndoĩ gũkũ. Tondũ ndoka nĩ ndĩracokire ndĩrauma ũkũ. Ĩĩ. Ndĩrathiĩ ikamba Eh. Kangundo. na ndahurũka. Kũrĩa Kangundo kana Ĩĩ. Na na twana twathoma na rĩu nĩ ngũrire. Ndarĩ na twana twĩrĩ gakũrũ sekonda. Secondary. Ngĩhũmanĩrĩria kinya tũkĩrĩkia. Twarĩkia twaikara haha rĩ, ngĩra ũyũ rĩu aya maikara haha rĩ, na niĩ thiĩ gĩthũkũma rĩ, rĩu nĩ niĩ ndĩmagũragĩra nguo. Nĩ ndagĩire mũndũ ahũrĩire thimũ aranjĩrire nĩ amenyire tata Gathoni aranjĩra mũtumia ũcio nĩ atũthomithĩtie Sunday Aĩ. na nĩ mũtumia twerutaga nake mũno mũno na mũndũ ũrĩa ahũrĩire thimũ e bũrũri wa thĩ cia nja Nĩ ũrĩ. anjĩra ũcio tata Gathoni ndĩmũĩ mũno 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 atũthomithĩtie Sunday na nĩ mũtumia twĩrutĩte nake mũno mũno arakũgathĩrĩria arĩ na ciugo njega mũno Thank mũno you. mũno mũno kwa wanjirie nginyagia mena mburoti ha Kamune ona ndagweta ũguo rĩrĩa arĩtuona no arĩmenya anjĩra ũcio tata Gathoni ndĩmũĩ mũno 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 anjĩra mathomithĩtie mũno kanitha. Ĩni tondũ niĩ ndoka gũkũ ndatuĩka ndoka rĩ ndainũkio nĩ ndĩ na kana ka mbere rĩ ndakuire kana ngĩthiĩ kanitha. Nĩ ndendaga kana kau kagarũrwo kagarũrwo gatuĩke ka Anglican. Tondũ kũrĩa twarĩ kwarĩ kwa Catholic na niĩ ndĩ mũ Anglican. Ndagĩkareheire Nyoro tũrĩ twĩrĩ. Canon Felix. Canon Felix Nyoro. Ĩĩ ũcio tũrutĩte Ũcio wĩra nĩwe- nake nĩwe mũno guka wa wa Ndĩndĩ Nyoro. Mwathani. Nĩwe guka wa Ndĩndĩ. Tũrutithanĩtie wĩra nake mũno ndĩ mũkĩama arĩ kanitha ũyũ witũ Nyoro. Ndĩ mũkĩama. Rĩu rĩrĩa ciana icio cia nĩ ndamũkĩrirwo nĩ Nyoro na ciana igĩkĩgeithio nĩ Nyoro. Kuma hau niĩ ngĩnengerwo ciana cia Sunday school. Rĩu athuri ta inyuĩ manjĩra ĩ mwarimũ ngamera thengiũ mũno ũngĩona mũkĩnjĩta mwarimũ harĩ kĩndũ mwarutire harĩ niĩ. Ta ũcio nĩ arakũmenyaga mũno. Ona harĩ tũracemanirie nake na haha ngĩthiĩ Macakaya na haha rũgongo. Ngĩona mwanake arehe ngari o haha. Akĩnjĩra mwarimũ ũrĩ mwega? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ kwega mũno. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ndũgakũre hau ũtanjĩrĩte o rĩu. Akĩnjĩra niĩ rĩ gũkũ kwa mbarĩ ya Mũhĩndĩ rĩ nĩ ũrakuona? Kũu rĩ kũrĩ kũndũ kũrĩ mũciĩ ũrĩ kamwana gaciarĩtwo ta kamũthũngũ kerũ mũno kũu mũciĩ ũcio. Mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩũĩ nĩ watũrutire Sunday wega mũno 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 na nĩkĩo ũrona ngĩtwarithia mũtaka ũyũ tondũ ndianyuire kĩ. Akĩnjĩrire atĩrĩrĩ reke ngũhe cukari ĩ reke ngũhe cukari na ndũkauge nĩ mĩkora ĩ niĩ ndĩ wa kũu na ũkoria. Niĩ ngĩgũrĩrwo cukari nĩ mwanake na niĩ ngiuga ũũ tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai gĩcunjĩ gĩkĩ nyuma nakĩo kĩnini ũũ nĩ ndagarũrania. Gĩkĩ ngwĩkĩra guoko gũkũ, gĩkĩ ndanengerwo kĩnene ũguo guoko gũkũ, ngarute mathiko-inĩ ngatungate. Ona ũyũ nĩ aranjĩrire ngũhe cukari. Ũrĩkũ? Ũcio ndakwĩra. Thank you. No ngũnyua tondũ rĩrĩ nĩ raiti ekĩrĩte, na no ũkorwo nake nĩ arutaga twana twake ũhoro wa Ngai akorwo akĩrĩ twana. Na njuge Ndũgũkĩra icunjĩ nyingĩ nawe. Ndũreke ndĩe. Nĩ ihinda ikinyu. We ũrenda kuga ndikarĩe nĩkĩ? We tigai gũgĩkũrathima waikĩikaranga kawĩra karĩa warutire Ngai agakũrĩha. Atĩrĩrĩ, ndingĩgũtarĩra atungatĩri arĩa ndutithanĩtie wĩra nao kanitha ĩno rĩ. Nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Na nyumĩte Gakũrwe. Tũkiuma Gakũrwe tũgĩũka gwaka kanitha ha. Ndakuaga mwana ũcio witũ first born ũguo na banga guoko gũkũ tũtũgũte kũu mĩkigi. Kanitha-inĩ. Ũrauga ndikaheo nĩkĩ? Hĩ, nĩ ũheo, nĩ ndahĩtũkio heo rĩu. Na Waheo. nĩ ũkũririkana na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha rĩ. Ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ tata Gathoni ona arathi aririkanĩtwo na arĩrĩire wĩra ũrĩa wothe arutire. Kũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha rĩ. Nĩ thibitarĩ athiaga. Ngĩmwĩra gũtiagĩtio mũndũ ugĩte o kaũndũ. No menye hĩndĩ ĩyo mwarĩ haha. Na tondũ ndigũkĩaria ũndũ ũngĩ rĩu. Hĩndĩ ĩyo mwarĩ haha, tũtiarĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Twarĩ nacio? Ta reke ũtarĩrie ũrĩa, sometimes andũ monaga tũkĩaria haha rĩ. You see ũrĩa Ngai arutaga wĩra wake. Ta mahe wĩira. Tũtiarĩ. Tondũ ndahonokire 77. 74. Nĩ 74? Ĩĩ, nĩrĩo ndonire Jesu akĩhĩtũka. Ngiuga o ta Stefano. Nĩ ũkũmwĩtĩkĩra? Nĩ ngũmwĩtĩkĩra. Niĩ kuma hau ngĩhunjia injiri gũkũ mũciĩ ũyũ, ngĩhunjia injiri gũkũ, ngĩhunjia, ngĩhunjia, ngĩhunjia. Mũthee witũ akĩhonoka. We? Ĩĩ. Mami akĩhonoka. Andũ othe makĩenda Mwathani na tũgĩtuĩka andũ a kanitha. Ĩwe wakarutwo ũkorwo wĩ mũhonoku? Ũ niĩ? Niĩ ndahonokire tene. Ngũkĩendaga kuga Ĩwe atĩrĩrĩ. Kagoni? O no ndangĩaga gũkorwo arĩ mũhonoku. Gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtakwaria ũira wake haha. Nĩakwaria wake Tũgũcoka ũira. gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Kei ndĩmũhingũrĩre mawĩra. Ke tũhingũrĩrwo mawĩra. Ĩĩ, twaranĩrie mawĩra. Ĩ we no ũtũragia Jesu? Ndũĩ mũkĩrĩ andũ mataikarĩte gũkũ mũno. No nyende rĩrĩa mwoka gũkũ rĩ, atĩ gũkũ gũtirĩ ũndũ mũngĩcemania naguo mũru. Ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai. Na twendanire tu na tũkĩenda Ngai. Ona ciana citũ to mwerĩgĩte kũhũra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mam, mwana nĩ mũregu cukuru ĩ, na ũka, ũka tu, ũka tu ũhoe. Ndarokire gũthiĩ, no nĩ ũndũ wa Jesu. Ngĩthiĩ ngĩkora mwanake na ngĩkora nyina. Ndĩrenda kũmũtwarithia hau nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ tondũ mũtingĩũka o ũguo nĩ njetereire ũrĩa mũrenda kuga. Na niĩ ngĩe na hinya ngoro. Mwana wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, ũyũ ndĩmũhũrĩte ira. Na athomaga kũrĩa Moi University, kamwana kau. Nĩ ka mũirĩtu wakwa. Ũrĩa mwene wa nyũmba ĩrĩa ndakwĩraga endaga ĩgarũranio yakwo wega. Nĩ akĩhotirwo nĩ gĩtho. Gĩthomo. Ngĩmwĩra reke ngwĩre ciro wakwa ũhĩtĩtie nĩ kũhũra Paũlũ. Ũka Paũlũ ũikare haha ũhe ũhoro arĩ we. Agĩikara haha agĩkĩhe ũhoro, akĩhe ũhoro, akĩhe ũhoro. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, njĩra atĩrĩrĩ, ũrenda gũthiĩ gũthoma koci ĩrĩkũ? Ũrenda gũthiĩ gũthoma ũkahĩtũka ũtuĩke kĩ? Tondũ nĩguo tũkũhoya. Akĩnjĩra. Akĩnjĩra teaching. Ngĩmũnyita guoko. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩkĩmwĩra rĩu hingai maitho tũkĩhoe. Onawe mũthuri hinga maitho, mũthuri warutaga wĩra kũu. Ngĩkĩhoya. Rĩrĩa ndahoire. Ndĩmwĩtaga Nyakĩega nĩ wa rũthe. Rekei ndĩmwĩre. Thiĩ gũtheka na mbe ndĩkie. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mĩciĩ yanyu rĩ, nĩ mũraigua inyuĩ? Thiĩ ni mwake na kiugo kĩa Ngai. Amen. Hakuna njia ingine. Njia nĩ Yesu. Thĩi mwake na kiugo gĩa kĩ? Kĩa Ngai. Kĩa Ngai. Kana kau rĩrĩa ndakaheire ũhoro ngĩkahe ũhoro ngĩkahe ũhoro rĩ, ndakerire niĩ niĩ mbai niĩ he he baĩni ya rĩrĩ ya kĩrĩa ũkũnda ngũhe. Ngũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro mũnene mũno. Na ũtũmaga mũndũ ona ũtarĩ riri, nĩ mũkĩona niĩ niĩ ndirĩ mũndũ ũikaire wega mũno nĩ ũndũ ndĩ ndarwarire, ndĩ wa cukari, ndĩ wa arthritis, ndĩ wa thakame. Ũkuaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuokire ndwarĩ na ndawa? Ndiarĩ na nda, hau nĩho ngwendaga gũka. No ngwendaga gũtĩtĩria ũhoro wa mahoya. Twahoya, ndahoire mahoya ma atĩ Ngai njehe, twehererie makũmbĩ maya tũrĩ iria-inĩ. Tondũ mwana ũyũ athererio nĩ thĩ rĩ, tũrĩ iria-inĩ na ithuĩ twatherera. Mwana nĩ etĩkĩrire gũthiĩ cukuru. Na rĩu akuma mwaka ũyũ. Naigua kana kaũ naigua kĩama kĩu. Nĩ ndaigua atĩ ũcio Mwana mũgĩ mũno. Mũno wĩtagwo Paulo ũrathomaga Kitui. Mwana mũgĩ mũno. Na aregete na agathiĩ na mĩkũra agatindaga keno mburoti. Na thutha wa mahoya Ngai agĩcenjia. Ngai agĩcenjia mwana. Rĩu arerire nyina atĩrĩrĩ, Ngai, mam, na nĩ tũgũthondeka kaũndũ cũcũ oke. Na arĩa tũhoere rĩngĩ hanini. Nyina njĩra ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ti hanini ngahoya. Ngahoya rĩu Ngai eke mwana ũcio wega. Amũrathime. Amũrathime na muonere wa mbeca kana agũthiĩ mbere. Kiugaga atĩrĩrĩ ciana ciakwa, gũkũ mwĩ karibu, ũkagai maingĩ na mũtarĩ na matanya ma mũthemba mũna. Andũ a Ngai mathiaga kũndũ matarĩ na matanya ma mũthemba mũna. Tũkore aciari acio matũhe kiugo. Tondũ nĩ mũroria mũthuri ũyũ ahikanirie rĩ, haha no mũrute kĩndũ. Wakorwo atindaga ũkiuga nĩ ngima wa hehehu, ũkamũtorekia rũhĩ. Ũcio tiguo ũhoro. Nĩ mwaigua Kagoni? Na tũrĩ na thirĩ nawe wa kabandĩ ka thibitarĩ. Nĩ wagwetire no wone Kang'ata. Njethera kabandĩ kau. Ga thibitarĩ. Ga thibitarĩ. We nĩ ũkwenda kabandĩ? Aca niĩ ndikwenda. Wetheire ũyũ nĩ ũnjetheire. Yamenya nĩ gakĩ? Nĩ ga thibitarĩ. Mũndũ agathiaga thibitarĩ na ndarĩhio ndawa. We wĩnako? Niĩ ndirĩ na. Ndarĩ. Na ndũrakĩenda? Ndirenda. Ndũrenda ya Karitũ kĩratũma auga auga rĩu tondũ tata Gathoni nĩ mũrwaru. Rĩu we wa Karitũ ara interpret atĩ ingĩkagĩa ndahota ona nĩ kũrwara ndigũke. Atĩrĩrĩ, rĩu ndathiĩ gũkũ kũngĩ tondũ no ndĩrathondekwo rĩ, ngauga njiganĩre. Etherai ũyũ tondũ nĩwe mũtorie. Nĩ wega mũno. Ti nĩwe mũtorie. Nĩ wega mũno. Niĩ ngwenda kabandĩ mwana Kabandĩ wakwa. kau. Ĩĩ, kabandĩ kau. To Kang'ata kĩa. Kau, kau. Kang'ata kĩa. Okay. Ndathire haha ngĩara raini, ngĩara raini. Ngĩra ndagĩtarĩ, reke njeterere Ngai rĩu. Tondũ ona ndirakĩhota kũrũgama. Nĩ magũrũ. Reke twambe twĩre Kang'ata, by the way, twĩrĩre, tarĩria haha, ũtarĩrie gavana Kang'ata. Maybe mheshimiwa o toguo tũroiga, nyina wa mũkande haha, na nĩ aiguĩte wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta. Nĩ tondũ andũ arĩa ageni nĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Kang'ata kĩa thĩinĩ wa Murang'a County. Ĩyo nĩ kandi ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ, ndũhota, nĩ mahotaga gũkorwo magĩkũrĩhĩra some of the bills na ihenya mũno. Na Kang'ata nĩ ahingũrire rori ĩthiũrũrũkaga gũkũ ĩgĩteithagia andũ kũma, mobile clinic ĩthiaga gũthondekera andũ me kũrĩa mũciĩ. Kũu nĩ tũkwenda kũ request governor ko twetĩkĩrĩka nĩwe na watuonera kandi ĩyo ya nyina wa mũkanda, nĩgetha nyina wa mũkanda ona ũyũ ona atekwenda nĩ etherwo oro nake. Ũũ niĩ ndirenda. Mũndũ oya tondũ nĩ mũrwaru. Ii, ndihota. Itakĩrĩ mũrwaru. Heni kabandĩ. Okay. So mheshimiwa governor nĩ njũĩ tũgũgwethera nĩ ũgũtũhe kandi ĩyo. Na nĩ nyina wa mũkanda rĩrĩa athiĩte ha dispensary-inĩ rĩ, na nĩ wega gũcokagĩria atongoria ngatho rĩrĩa meka wega. Gavana Kang'ata rĩ, tondũ nyina wa mũkanda anjĩrire mathiaga makonana na ndagĩtarĩ gĩcicio-inĩ. Ĩĩ, wa Murang'a. Rĩu ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtagwo telemedicine. Ndagĩtarĩ ndarĩ gũkũ. Arĩ kũndũ kũngĩ. No nyina wa mũkanda nĩ aroka oro harĩa ũguo. Akatũgĩa na services cia telemedicine, ndagĩtarĩ wĩ kũna handũ hatindi agĩikũrũka ageterera ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ Agathondekera oro hau. Ahũragĩra thimũ. Ĩĩ, ta rĩu ndĩ ndĩrathiĩte kwarĩrĩ o kiumia gĩkĩ. Jumatano. Ahũrire thimũ ndĩ toro. Kiumia gĩthiru. Ĩĩ, Jumatano. Ndagĩtarĩ. Ĩĩ, ndagĩtarĩ ahũrĩra thimũ rĩ, rĩu to ngĩroke kĩroko twĩkorana, ndagĩthiĩ ndakĩrwo nyingĩre rĩ, rĩu akĩnjĩra maitũ ndarĩrie ũhoro. Rĩu Rĩu nĩ ngĩkĩmwĩra harĩa gĩcicio-inĩ? Arĩ na kũrĩa gĩcicio-inĩ, na niĩ ndikĩrĩ na gũkũ, ngĩkĩmũtarĩria. Maranĩria nake ena kũu nake e gũkũ. Ĩĩ, rĩu wandamũta akĩnjĩra he thĩna waku wothe maitũ, ngĩkĩmũhe ũhoro, ngĩmũhe ũhoro, ngĩmũhe ũhoro. Rĩu handũ ũtinde ũgĩthiĩ thibitarĩ rĩ, Agagũthondekera. Ũkarera ini ũkuithie nyina wa mũkanda gũthiĩ nginyagia Mũrang'a kana kũrĩa kũngĩ Tũthiaga araikara rĩ. Kamacaria. Rĩu athiaga dispensary-inĩ O haha o Kamacaria. Kamacaria. Haha. Ĩĩ. Kana Na tũkĩrĩ nĩ haha. hena nurse ũguo ũrĩa arerwo harĩ ũngĩ ũraigua. Rĩu agũcoka andũme ho, andũme harĩ naci. Naci rĩu ndarĩ ũndũ akũnjũria, no kwandĩka ndawa, kwandĩka ndawa. Ũgacoka hĩndĩ ĩno, ta rĩu ngacoka mweri wa 10, mweri 5, tondũ hetwo ndawa, matũheaga ndawa cia mweri mũgima. Ĩĩ. Na nĩcio nyina wa mũkanda arauga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha rĩ, kĩarĩ ta kĩama tondũ we ndarĩ na mbeca cia Ndiarĩ, ndawa. ndiarĩ. Nĩoĩ rũciũ nĩagathiĩ no ndorĩ na ndawa. Ndiarĩ. Nĩguo tũtiarĩ. Gũtiarĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndũĩ nĩ tũrarĩhaga. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ningĩ tũrerirwo no ũrĩhire mbeca cia mwaka mũgima. Rĩu na nĩkĩo marenda gakandi. Karĩa gaka ng'ata kega. Na nĩkĩo tworĩtie ũngĩhota. Twarie na ũragĩra. gavana nĩgetha gakandi kau kamarũgamĩrĩre. Yeah. Tondũ saa rĩ, saa saa nĩ tũkũremwo tondũ mũndũ ũrĩa ũratũrũgamagĩra ũratũgatĩire ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ĩretagwo atĩa? NSF. NHIF. Ĩĩ, twagatĩirwo nĩ mwanake ona njĩra tũtakũmenya. Rĩu niĩ ndĩragĩthiaga o kĩrĩra-inĩ, ngakĩandĩkĩrwo ndawa, thiĩ ũrĩhe harĩa, no tũkũrĩha kũu kwa Mũbĩa. No ndũĩ rĩu twĩna mũndũ ũrĩa ũtwĩrĩte nĩ ndũgamĩte na inyuĩ. Rĩu rĩrĩa agĩthire kwao akĩinũka rĩ, airĩtu rĩ, ndũngĩmehoka mũno tondũ no mũrĩkĩgĩa nao tondũ anengeretwo wĩra nĩ mũthuriwe. Na to mũhaka arutage mbeca hau wĩra-inĩ ũcio wa mũthuriwe, akamũikĩria. Ithuĩ ndũgũkĩrera mbara onawe, na ũmenwo kũu. Nĩ tũkĩremagwo ithuĩ na mũrũ wa ithe witũ. Tũkehihinyania ũrĩa mwathani akwenda, kana ũrĩa ũrĩ hakuhĩ mũno, ũrĩa ũtakĩrĩ na mũndũ handũ tũkwĩtigĩra. Nĩ tũrenda na ithuĩ kũheo gĩtĩo kũrĩa. Rĩu tũragĩkaya nĩ njĩra ĩyo. Ũguo gakandi gaka ng'ata Ĩĩ. na SHA Ĩĩ. cierĩ. Rĩu ya kang'ata rĩ, ndũĩ nĩyo ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno. Tondũ ĩno ya SHA nĩ andũ nĩ mararemwo nĩ gwĩka atĩa. Ĩngĩoneka no wega. Na ĩngĩoneka rĩ. No ya kang'ata mbere. Tũkwenda ya kang'ata. Tondũ kũrĩa rĩ, ta reke ndĩmwĩre ũrĩa gũthiaga. Kũrĩa rĩ, ta rĩu thimũ ũyũ nĩ thũku. Tondũ rĩrĩ, rĩmwe ngũthiĩ ndĩmũtorie. Ngakĩra mũhiki ũyũ tũriganĩtie ta ndũmĩra mbeca ici. Twambaga gũikia 100 hau thĩinĩ, thimũ-inĩ. Hakorwo hauma mbeca ingĩ rĩ, mũhiki ũcio ana wamũnengera ũguo ndũgũciona, ndũgũigũra hau thimũ-inĩ. Nĩwona nĩ igũthiĩ? Rĩu ndĩ Nĩ gũthambio, nĩ kũiywo. Ĩĩ, no nĩ rĩu aracaria rĩrĩ, rĩu acoka akakũne thimũ. Niĩ nĩ anengerete. Eterera ĩ, wona message ya SHA yoka rĩ, ũnjĩte. Ngũmwĩta kũ na nĩ athire. Nĩ athire. Na mbeca Meho. ciaku nĩ akua? Rĩu ndĩrĩ kĩndũ, no nĩ ndĩmwĩrire. Ona he kĩndũ, ona he kĩndũ kĩngĩ. Ũyũ nĩ aramenyerete gũikia mbeca nyingĩ igaikaraga hau. Ĩ cia thibitarĩ igĩtuĩka rĩu niĩ ndinaciona. Rĩu ũrĩa rĩ, athiĩ ona mbeca ciĩ nyingĩ we akaruta nyingĩ. Akoya. Akoya. Kana akerĩhĩra. Rĩu nĩ kũrĩ na ũici ũcio. Koguo ũngĩtuonera ĩyo ya kang'ata. Mũno. Ũhiũhire. No ũraigua ũhoro rĩu we. Ndũkĩũĩ rĩu. Rĩu ta rĩu niĩ rĩrĩa hĩndĩ ĩyo tondũ rĩmwe nĩ thiaga ndĩmũtorie mũno rĩ. Rĩu mũhiki ĩndorera ũguo ne ona kũrũgama ndirahota rĩ. Ndiagĩthiĩ gũikara o hau kariũa-inĩ. Rĩu nĩ atĩa atagũgĩka thimũ ĩyo? Na nĩ ũkĩmũheire nginya pini? Na nĩ ndĩmũheire pini kwanja. Atĩ Anjĩtirie atũmĩre igana. Atĩ etũmĩre igana. Ĩĩ. Akora mĩtoko ĩ hau akeyohororera. Akeyoera. Akora indo ihoa. Rĩu ta rĩu ũgakĩona ũhoro ũcio rĩ, nĩ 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 tondũ kũrĩa kĩndũ kĩa mũrwaru andũ matirathimagwo, matingĩrathimwo. Niĩ ndagĩtarĩ anjĩrire atĩ, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, thimũ ĩno yuma na mbeca ndagĩtarĩ, na tondũ yuma na mbeca rĩ, we nĩwe ndakwĩrire ũnjĩkagĩre mbeca ũkĩnjĩra mũtihutagia thimũ cia andũ. Rĩu tondũ nĩ ciathiĩ rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgũgwĩkĩrĩra. Ngĩmwĩra aca, niĩ ndĩna mbeca ingĩ ciakwa, nĩ ngwenda ũnjĩkĩrĩre o cio. Ũhoro ũcio ũkĩmũgĩtĩra hinya mũno. Na tondũ ũrĩa nĩ athire rĩ, ngũkĩmũigĩrĩra mũrigo wa kĩ? Ũguo ona aciari hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ thibitarĩ rĩ, marakora atarĩ na mũndũ mũtwarĩte, nĩ ũkora nĩ njũhĩga kũu. Nĩ agũkora njũhĩga kũu. Cikũmũtwĩkĩra Maroka kũu advantage. na ti gũthondekwo mĩrembo ĩno ya hiki. Nĩ scandal ĩyo tũrerwo ũhoro wayo. Ĩĩ. Kwoguo Mĩrembo ĩyo ĩgatungana na atumia me raini-inĩ. Ĩĩ, na rĩu Ĩkamũria nĩ ũrĩhĩte kĩna, ndũrehe ngũrĩhĩre. Nake tondũ rĩu ndarahota kũmenya rĩ, akaneana nginya pini. Ĩ we nĩ ũrĩ thimũ? Niĩ? Ah, thimũ no ya Hurĩcia na nĩ njiganu. Ĩkĩ, gũtirĩ ũndũ arenda. Ah, rĩu no aigua. Hurĩcia nĩ ũrĩkũ? Nĩ Nĩ wa mũrata rũgũrũ. wakwa. Ah, Wa rũgũrũ. ũrĩa wa kĩige. Ĩni. Oh, ona gathimũ ga Igĩrĩ ikĩrĩ ciake. Tondũ nĩ tũgũtangĩkaga haha mũno ũikarĩte harĩa rĩ. Aca. Ndĩmũririe atĩrĩrĩ. Nĩ tũtangĩkire. Na rĩu ndathiĩ ndaumĩra bara rĩ, ũyũ Simba ndamuona anjĩra kaĩ wainũka. Arĩ ha Niĩ Simba? ndicokire. Ndigĩcokire Arĩ haha nja. gũcoka. Aikarire nja nĩkĩ mwana ũyũ? Gĩkonyo. Mararangia na gĩkonyo. He, he, he. Gĩkonyo ta mwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ kuma irio riko. Atĩrĩrĩ, ke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkinya hau. Nĩ tũgũkinyia hau, tũcokie mwaro kũrĩ inyuĩ. Mũũki nĩwe ũkaga na ndeto. Nĩgetha rĩrĩ, nyambe ndĩmũhe kanyamũ ga kũnyua, nĩguo? Nĩ mwetĩkĩra ũguo? Ndĩmũhe kanyamũ ga kũnyua? Nĩ ũgũtũhe. Kau nĩ Reke twambe tũkũnyua. twarie tuĩke. Twarie o ndagĩka nini. Ĩĩ, nĩgetha ona wakaritũ akĩigue Riko ndeto. nĩ Nĩ riko nĩ kuma mũkũgwatwo nĩ kuma ũgeni irio riko. kwarithio mũno. Nĩ ngwĩkĩrĩte ũndutĩre ngũ. Ĩĩ, nĩgetha wĩke Nĩ atĩ. ona mũthuri ũrĩa tarĩu ũcio nĩ atũmwo riko. Ithuĩ tũrutaga wĩra ũguo. Ithuĩ Gũkũ nĩ twĩ kwa kambuni nene nene. Nĩ kwa demokrasia. Ĩĩ, gũkũ rĩ nĩ gwakũria. Tũtiũĩ maũndũ mangĩ ithuĩ. Rĩu ũcio nĩ atũmwo riko mũthuri. Ĩĩ, nĩ athiĩ. Ndũkuona njigĩire kanyamũ haha ga gũtambũrũkĩria No we magũrũ. ũkũigĩire. Ĩĩ, ni gaka nĩ ũndũ ndauna rĩ, rĩrĩ nĩ rĩimbu mũno. Kuma haha, gũkaimba kuma haha. Rĩu gũthuna ũũ ũthunĩte rĩrĩ rĩ. Rĩtingĩthunĩka rĩrĩa. Nĩ rĩrĩ rĩtingĩthunĩka, nĩkĩo gaka ethire gatambũrũkagio. Ona atanacoka rĩ, hena handũ itarĩ ndĩranyita wega na nĩ ngwenda kũmenya. Nĩ twagĩa background ya kwa Karitũ kũrĩa maciarĩtwo. Na watwĩra mũrũ wa nyũkwa ũrĩa warĩ mbere yaku rĩ, eho? Matirĩ ho. Ndarĩ ho. Ndarĩ. We nĩwe wa kerĩ. Wa gatatũ nĩ wa Karitũ. Hena ũngĩ wa kana nũ? Ũcio wĩ Naikuru. Etagwo Jane wa Ihũinĩ. Ĩĩ. Last born. Mwarĩ na mwanake ũmwe? Twarĩ na ũngĩ. Marĩ erĩ. Ĩĩ, marĩ erĩ. Ũmwe agĩthiĩ mbere, ũyũ ũngĩ magĩikara magĩthĩnanagia na nyina wa ciana ici. Ici mũraracĩirie haha. Ona ũmwe nĩ arangorete haha aranjĩra nĩ marenda kwendia mũgũnda, ndĩramwĩra rĩu gerera haha. Kamwana kanini mũno. Twarĩ na ũngĩ. Ũyũ first born witũ rĩ, nĩwe gukawe wa twana tũrĩkũ? Gukawe. Marutaga wĩra na mũthee Juja. Oh, okay. Nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ Rĩu nĩ ndakĩnyita. wanyita? Ĩĩ. No rĩu rĩ sister yaku ũcio ũngĩ ena rĩu mũtigarĩte we na My na sister ũrĩa mũkũrũ Ũrĩa rĩ. mũkũrũ arĩ Rũirũ. Eh, Rũirũ. Witũ rĩ. Airĩtu othe meho marĩa na Jimmy. My sister Ĩĩ, witũ kũrĩ andũ ũcio ũrĩ arathime. Rũirũ rĩ. Ĩĩ. Na nĩwe ũtũrũgamĩrĩire. Na nĩokĩte ngĩhingũra nyũmba nĩ kũmũmenya mũtamũmenyete. No nĩokire? Ĩĩ, mokĩire o haha. Ĩĩ, nĩwamwĩtĩte? Etĩtwo nĩ ũyũ. Tondũ ndangĩkĩmwagarara agĩũka. Ngĩmwagarara. Ĩĩ, ngakiugaga atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ, guka wa twana tũtũ mũrarĩ natuo haha. No my brother ndĩmũgĩrĩte, gwĩtagwo atĩa? Agĩrĩtwo nĩ DK na twagĩrĩirwo nĩ Jackie. Ithe wa ndiũĩ kana nĩ ithe wa kamwana Rĩrĩa karĩa rĩna matatũ. karokĩte haha. Jackie Nĩwe nĩ ithe. ndakĩũria. Nĩ ithe wa kĩoria. Nĩ ithe wa kĩoria? Ĩĩ, ithe wa kĩoria rĩ, nĩwe twathire nake na nĩwe wamũgĩrire. Na mwathani akĩigua tha tondũ ngari yake nĩ ahotirwo nĩ toro ĩkĩrurutũka ĩkĩrurutĩka ĩkĩrũgama ceni. Tũgĩkaĩra Ngai ta ũrĩa Nĩahotirwo nĩ toro. Ĩkĩrurutĩka ĩkĩrurutĩka. Ĩkĩrũgama ceni. Akiuga ũyũ nĩwe Ngai Jackie. Ndiriganagĩrwo nĩwe tondũ nĩ atũrutĩire wĩra mũnene Ngai mũno. amũrathime. Ĩĩ, rĩu Rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ wanyu nĩ ithuĩ tũtindaga nake. Ũrĩkũ? Ĩĩ we, karũ twarie ũhoro wake. Mũringĩ kana ũ? Na niĩ njĩtagwo Mũringĩ. Wĩtagwo Mũringĩ? Ĩni, kaĩ tũtanyitanithirio nĩ Ngai? Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ. Mũirĩtu ũyũ rĩ, mũmũtiragĩrĩre mũno. Tondũ ndĩmũroraga ũguo ngona Ngai. Ngona Ngai. Ĩĩ, tondũ rĩu thĩna wa ndwari nene nĩ wamwehere. Wamwehereire. Njĩrarĩ gũkũ. Na ng'aragu ndĩkĩmũhotaga tondũ rĩrĩ na Ndamũkorire haha njũyũ. Rĩu rĩ, niĩ ndarĩ haha nyũmba. Rĩu akĩnjĩra warĩa wa kahũni nĩ nemirwo nĩ gũkĩra. Niĩ ngiuga atĩ kaĩ rwarigwo kũriga. Niĩ ngĩmuoya ngĩmũingĩria haha nyũmba. Ũ. Ĩ ũyũ. Ũkĩmũingĩria? Ĩ. Tondũ nĩ akĩremirwo nĩ gũkĩra. Ingĩikara handũ burati rĩ, ndingĩũkĩria. Ĩ nĩ mũthee ũkaga akanjoya. Tondũ rĩu maru merĩ rĩ, naigua nĩ marwaru na matingĩimba matarĩ marwaru. Rĩu marega gũkĩra rĩ, niĩ ndingĩũkĩra. Aca njerethaga ngeretha ngeretha ngeikarĩra o hau. No Ngai no Ũyũ Ngai. rĩ, tũtiarutania rĩu. Athiĩ Juja nĩ niĩ atiga gũkũ gwake. Ndĩmũtungatĩre ciana. Kana tiguo? Ndĩkĩo ngwendete. Ciana ciake nĩ niĩ ndacihũragĩra nguo. Kinya kahũa gake nĩ ndamũtuagĩra. Na namba nĩ ũmĩũĩ. Na agacirago. Na namba cia ũyũ rĩ, ũngĩnjũria ũhoro wacio ndaciĩkĩrire kĩongo. Ndũmere. Nĩ mũciri mũkanda 2782. Ĩni. Mũciri mũkanda. Ĩni. Nĩ ũrĩa? Ĩĩ. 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 Aha. Niĩ ngamũcurĩria kahũa. Ĩĩ. Andigĩire nginya ng'ombe nginya mũgũnda no ndathiaga. Ĩĩ, kinyia hau nĩ wega nĩ maigua. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Tarathiĩ mũno. Atanathiĩ mũno. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ tũgũtiga topic ĩyo. Tũthiĩ topic ĩngĩ. Ĩrĩa yatũrehe. Ĩrĩa yamũrehe. Na nĩ mwahonokire. Na mataũkũhitha. Kagoni ũrĩ mũhonoku? Nĩ tũtiria kanitha. Wĩũkĩre ũhoe. We. Tondũ he gacai mũkũnyua. Ũhoe. Nĩ rũgendo rwanyu gũka na gũkinya, na mwagĩkora auntie nĩ mwega. No rĩu rĩ, ũyũ rĩ, mũndũ egũthiĩ kũrĩ mũciari rĩ, akorwo agĩrĩte kĩrathimo. Nĩ ngũhoya, Rĩu rĩ, no nĩ ngwenda rĩrĩ. Korwo nĩ ithe wa mũkanda wera rĩ, kana nyina wa karitũ rĩ, ithuĩ tũkwenda kũinũka na kĩrathimo Nĩ kĩega. kĩrathimo, tareke njuge. No kũhoithia. Atĩrĩrĩ, mĩcemanio rĩ, nĩ mũrona tũrĩ, onakorwo tũtikinyĩte koramu rĩ, mĩcemanio rĩ, mũtongoria nĩwe ũkoragwo akĩendwo ambĩrĩrie, tondũ nĩwe wĩna message ya mũthemba ũyũ ũkĩra mũrũ wa ithe witũ. Rekei tũhinge maitho tũhoe. Ĩĩ. Haya, nĩ twacokia ngatho mwathani tondũ wa gũtũteithia na gũtũhe rũgendo gũtũrehe gũkũ gwa tata Gathoni, na nĩ twamũkora mena ithe wa mũkanda na twakora wa karitũ. Tũkwenda gũcokia ngatho tondũ rĩrĩa rĩothe tũkĩte mũciĩ ũyũ nĩ tũgenagĩrwo na tũkagĩa na ũgĩ na tũkagĩa na ngwatanĩro. Ona rĩu tũkwenda gũgwĩta mwathani Ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũkĩaria na tũgĩcira na tũkĩgayana kĩrĩa tũkũgayana. Harĩ kĩndũ arĩ nakĩo arugĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩrĩa angĩkorwo mũrathimĩte nakĩo, twagũthaitha Mwathani ũtuĩke wa gũgĩtheria na twakĩamũkĩra na ngatho. Ũgĩtũteithia mĩario ĩrĩa yothe tũkwaria ĩkorwo ĩrĩ mĩega na ĩkorwo yaku ya umithio na ya kũrehe kĩrathimo. Na nĩyo rĩtwa-inĩ rĩa Mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũhoera gacai. Kei tũhoe. Okay. Amba ũtige kidogo. Kei tũhoe. Tũtirakahoera. Reke njĩtĩkĩre ĩ. Ĩĩ. Nĩ wahoera? Ĩĩ twakahoera. No no hoithie rĩngĩ. Ĩĩ. Kariu hahoe nĩ mũndũ mũgima. Kĩhoithia rĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ ndetĩkĩra. Nĩ ndarekia. Ĩĩ. Nĩ ndarekia. No rathima, rathimithia gacai. Ĩĩ. Ĩĩ, rathimithia Oh, gacai. okay. Ĩĩ. Ĩĩ. Thank you Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici Ngai Ithe witũ wa igũrũ. Watũheire o ũguo tũhũ Ithe witũ wa igũrũ. Tũtiamoĩ ithuĩ, ona ithuĩ matiatũĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mũrũ wa Ithe witũ. No we ũkĩona nĩ wega Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũtũhe ciana ici atĩ rĩu kũngiura mbura nene mũno marĩ itũra rĩrĩ marĩ mũciĩ, ona no moke maikare na mathaa marĩa mangĩenda. Nĩ ũndũ ũcio ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩra ithuĩ, na ithuĩ nĩ tũmetĩkĩrĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngwenda kũrathimithia mĩciĩ yao Ngai Ithe witũ wa igũrũ, atumia ao, ciana ciao, Mwathani na bamĩrĩ yao na aciari arĩa Ngai Ithe witũ wa igũrũ mamakuhĩrĩirie. Acio marĩ tha nyingĩ mũno tondũ aciari othe nĩ maringagwo nĩ tha ya ciana. Arĩa maikaranĩtie na macũcũ mao, Mwathani ũromongerera matukũ. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani tũtirĩ ũndũ tũngiuga, no tũkĩrire we wĩ tha nyingĩ, Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũikũrũke mĩciĩ yao. Nĩ moka na ngari, nĩ magũcoka onayo Mwathani, na ũtwarane nao Ithe witũ wa igũrũ. Rĩrĩ nĩ ihũndũkĩro rĩtigarĩte Ngai Ithe witũ wa igũrũ rĩrĩa makĩhũndũka. Mwathani twamaiga guoko-inĩ gwaku. Ngari Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũmĩkĩre mũikarĩre mwega Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Nake ndereba Ngai Ithe witũ wa igũrũ mũnyite na guoko gwaku. Ngai ũikare hau nĩgetha Ngai Ithe witũ wa igũrũ matirĩrĩre nĩ ũndũ nĩ nduma ndumanu mũno. Arĩa maroraga arĩa angĩ Mwathani nĩ twaregana nao gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twamakinyĩrĩria Mwathani nĩ ũndũ nĩ caitani mũru mũno Ithe witũ wa igũrũ ũkĩte. Ũromahota Mwathani, ũromaikũrũkĩria wega waku wa na igũrũ. Nacio ciana ici Mwathani ndagĩcihoera, mĩciĩ yao maikũrũkĩria wega waku wa na igũrũ. Tondũ Ngai Ithe witũ wa igũrũ rĩrĩa waikũrũkia mũciĩ wega waku wa na igũrũ, kũgĩaga na wathĩki wa ciana, atumia makenda athuri ao, ona athuri ao Mwathani makenda atumia acio. Mwathani twagũcokeria ngatho nyingĩ mũno. Rĩu Mwathani tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkwĩra no tũkwĩrire atĩ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Ũguo nĩguo twakũhoya o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani tũtwahoya na twacokia ngatho. Rĩu nĩ twagĩa ngwatanĩro. Rĩu nĩ ngũrehe gacai tondũ nĩ ndĩmũigĩire gacai ũmũthĩ tondũ nĩ mũraugire eha ithe wa Hĩto. Ithe wa Hĩto nĩ arehire riboti na niĩ arangorire toro. Ndiaiguaga wega no ĩndĩ aigue makĩaria na gĩkonyo ndĩrauma kahora menye mũndũ ũcio mararia nake. Ũtarĩrie. Ithe wa Wanjirũ. Ona ithe wa Hĩto no rĩega tondũ nĩ njũĩ nĩ arĩ wa Hĩto. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ndĩkĩrĩ na gacai ngĩigĩte haha. Ithe mũtigũkĩnyua. O tũkĩarangagia. O tũkĩarangagia. Ndehe rĩu. Hatirĩ na thĩna. Na ithe wa mũkanda ũgũkarehe. Nĩngũgĩra rĩu gacai tondũ rĩrĩ nĩ niĩ ngũmũcaba. Rĩmwe nĩ ndĩkĩmwĩraga horera tondũ No rĩu mũhotete atĩa gũikara na wendo ũcio wa Waningi na wa Ithiũrũra? Ciana ici ciakwa rĩ. Ũkuona ndĩmũigagĩra gatera o kinya hau. Eheria rĩu njũkĩre. Ũngĩramwĩra nĩ marĩkanĩire gũtirĩ ngũrani. Rĩu rĩ niĩ nĩ ngũgĩra gacai thiĩ ũrehe hingũra tocira nĩgetha hau nja rĩ. Nĩ ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũramba ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Nĩ njokagia ngatho cia mwanya. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra, nĩguo rikanagia tabarĩra ĩno gũkorwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Promito. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ, na nĩ tũgũthiĩ tũgũtwara kũndũ ngũrani ngũrani nĩgetha ũmenye hihi ũngĩgĩra na mũciĩ atĩa, tondũ Promito magũtaragĩria wĩra mũhũthũ tu wa kwĩgĩra nyũmba. No gũthiĩ kũrĩ o, wathiĩ kũrĩ o ũkahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Wahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account, ũkamera niĩ ndĩ ta Promito nĩ nyendaga gwaka nyũmba yakwa, na nyũmba ĩrĩa nyendaga gwaka nĩ ĩno. Mwarĩkia kũmenya ũguo, moka kĩndũ gĩtagwo site visit. Moka site visit, makamenya hihi nyũmba yaku ĩngĩrutwo material kũna kũna kũguo, mũgeka kĩndũ gĩtagwo bill of quantities. Bill of quantity nĩ kuga atĩrĩrĩ, nyũmba yaku rĩ ĩngĩhũthĩra mbeca cigana. Mwarĩkia gũtara na mbeca, magakwĩra wĩkĩre 30% nao magagũbandi 70%, ici ingĩ ũrĩhage o kahora oro kahora. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga atĩrĩrĩ atĩ Promito nĩo meũka maku-implementere project ĩyo, ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Tũrĩ gũkũ ndakũrehe ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kiambu County. Gũkũ nĩkuo tuoka nĩgetha tũkuonie mwĩroreri witũ wĩ bũrũri wa nja ya kũraya okĩte gũkũ na akĩhingũra construction account, na ahingũra construction account na agĩkĩra 30%, na ithuĩ Promito tũkĩambĩrĩria process ya kũmwakĩra. We ndarĩ oka na ndarĩ ona mũciĩ wake ũrĩa ũhana, ona mũciĩ wake ekuwona hangĩ gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩkĩo gĩoka nĩgetha nguonie hihi ũrĩa ũngĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onawe nĩ waingĩra thĩinĩ wa Promito na wĩgĩre na mũciĩ waku. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, ũhũre 0729 56506 wĩyambĩrĩrie mũtaratara waku wa kwĩgĩra na mũciĩ, tondũ ũngĩenda kwĩgĩra mũciĩ, Promito nĩ megũgũteithĩrĩria ũrĩhage oro kahora oro kahora. Rĩu nĩ ngwenda gũkũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha wone nyũmba ĩ haha thutha wakwa. Is a four bedroom bungalow kana bungalow kũringana na gĩthũngũ gĩaku ũrĩa kĩhana. Nĩyo tuoka nĩgetha tũkuonie a very very beautiful house yakĩtwo na kĩrĩu ũguo, na nĩ ndĩkĩte rĩu, mwene atigĩte oro kũmĩingĩra. Ngwenda tũmĩcia nĩgetha tuone bedroom icio, tuone ũrĩa yakĩtwo na tuone ũrĩa ĩrĩkĩrĩirio. At least we have an idea atĩ oro nawe ũgĩtwĩrorera no tũgwakĩre mũciĩ wĩ kũnene na tũkũrĩkĩrie, we ũgoka kũingĩra mũciĩ waku. Karibu sana. Thank you. O ta ndakwĩra mwĩrori wakwa, ũmũthĩ nĩ ngũgũtwara tua ya mũciĩ ũyũ wa four bedroom house yakĩtwo nĩ Promito. No toguo ndakwĩra, mwene akoragwo nja ya bũrũri, ndarĩ oka gũkũ na ndoĩ nyũmba yake ũrĩa ĩhana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuoka kũmuonia ũrĩa nyũmba yake ĩhana ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra video citũ. Haha nĩona a very beautiful place. This is an entry porch, na no nĩ handũ hathaka mũno, na gake nĩ kagucĩtio kaũndũ keho nĩgetha gakorwo ge very smart, na finishes ciake nĩwona ũrĩa cithondeketwo haha nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ e haha ũguo nja nĩ ikara wega na nĩ kaneneha wega na nĩ gathakara. So ũnjĩtĩkĩrie ngũtonyie gũkũ nyũmba nĩgetha at least wone ũrĩa ona finishes ciake nĩwona nĩ cirĩkĩte wega, nĩ handũ hathaka wega, nĩgetha ũkorwo ũkĩona mũciĩ wake ũhana atĩa. Rĩu gũkũ nĩkuo gwake, such a beautiful house, wow. Nĩwona haha ũguo nĩho hena living room kana maramĩta sitting room, kana ithuĩ tũmĩtaga nyũmba ya metha, na nĩ kanyũmba ndaihu wega na amenyithanĩtie. Haha hena dining, nĩwona dining yake yothe ĩ haha ũguo, ĩkamĩcokereria haha ũguo. You can see marakara make iria athurĩte, nginya matawa make. Ũthaka wa nyũmba ĩno ũkĩona matawa mayo nĩ matawa mathondeketwo wega na magathakara wega, na nĩ designĩtwo wega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩgĩthakara na njĩra njega. Na marakara make marĩa athurĩte nĩ makara marĩa mekũhota kũgucĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra nyũmba yake nĩ yaikara ĩna ũtheri ũrĩa we angĩenda. Na dining nĩyo ĩyo. Kitchen yake is an open kitchen na nĩ ĩrĩkĩte, nĩyo ĩno tũrakuona haha ũguo ĩraihĩte yothe ĩgathiĩ ũguo, na nĩ njega mũno na nĩ ndaihu. Cabinetry ciake ciothe nĩ ithondeketwo, such a beautiful beautiful one. Na nĩ ũrakĩona ũrĩa kĩrĩkĩte wega na ĩgakorwo ĩna tawa mũthaka ũguo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtheri wothe. Ningĩ nĩ ũrakĩona ĩna extension na haha ũguo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtheri wake nĩ waingĩra, na kara ya kũndũ gwĩtagwo nyũmba ya metha-inĩ tiyo ya kitchen, na nĩ ithakarĩte. So ngwenda twambĩrĩrie kuona bedrooms ciake. This is the master bedroom. Kũringana nake na wendi wake, arendaga o nyũmba yake ĩkorwo ĩna kara uniform. Ta rĩu ũngĩrora gũkũ, ĩno nĩ master bedroom, na master bedroom ĩna karota ĩrĩa ĩ kũrĩa mwena wa living room, na nĩkuo aikarĩte. Na nona nginya matawa mayo, even the color of choices, even the ona finishes ciayo nĩ ũrona ciĩ thaka. Ũrĩa mwĩkĩre gypsum nĩ mũndũ ũramenya nĩ atĩa areka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ yatuĩka ĩ thaka mũno. Twĩna walking closet here, such a beautiful one. It is here, ĩgagĩthiĩ na extension ĩno, ĩgacoka ĩgoka ĩkaringana na kĩndũ gĩtagwo gũkũ nĩkuo gwake. Ĩno nĩyo bafu yake. Bafu yake nĩ njega mũno. Oh, this beautiful one. Agethambĩra haha, wakĩona hau ũguo nĩ very spacious, nĩ kĩndũ gĩthaka nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ gĩa suit ũrĩa nguo ciake. Arĩkia gwĩthamba, agoka akaruta nguo ciake, akeharĩria, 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 akeharĩria. Arĩkia kwĩharĩria agakorwo e sawa. Hena karumu kangĩ kangenia haha. Andũ aingĩ mũno tũgĩkona na meciria maitũ, we may think is a bedroom, no tũcie nĩ bedroom ĩnayo, but this is a study room. Andũ aingĩ mũno no mĩtue study room, no mĩtue a prayer room. No ũmĩtue o ũrĩa wĩige computer gũkũ, so you can, no ũthake na nyũmba ĩno ũrĩa wothe ũngĩenda. Iriganĩtie na master bedroom, na nĩ nyũmba ĩ haha na nĩ thaka na nĩ karĩkĩte wega. You can see ona mĩrango yayo nĩ mĩrango ĩrĩkĩte wega na nĩ mĩrango mĩthaka, kũringana na choices iria we arathura nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magĩra. So the most amazing thing about nyũmba ĩno, ĩ bedroom cia ageni nĩcio ici, na nĩ bedroom thaka mũno. Koguo wĩna ageni aingĩ, tũkwambĩrĩria haha. O torĩa ngwĩrire nĩ atĩ nyũmba ĩno kara nĩ imwe, koguo the color is the same. Matawa nĩ ona nginya na marĩa athurĩte no matawa mamwe. Nĩ ona nginya kwĩna cabinetry, wĩra ũcio nĩ ũrĩkĩtie na ũgathakara wega. Even the gypsum, almost, they are almost the same. Ĩyo nĩ bedroom number 2. Hena bedroom ĩngĩ nayo ĩrĩ o haha ũguo na no thaka o tũgũkwĩraga. Matawa nĩ achuzĩte matawa the same, cabinetry yake nĩ njega, koguo mũndũ oka gũkũ egũkorwo e sawa na kila kitu akuwa sawa na kara ciothe ikĩrĩ oro thaka. Ũkagũtwara thĩinĩ wa bedroom ya mũico, na nĩyo bedroom ya kana, nĩyo ĩno. Finally, this is the bedroom ya kana, na otoguo tukugaga kara nĩ imwe, cabinetry work nĩ njega na nĩ thaka na nĩ karĩkio wega, na ona twĩkagĩra mũndũ nginya kĩretwo curtain rods. Koguo twarĩkia gwĩkĩra curtain rods, we wĩra waku nĩ gũka ũga fix curtain ciaku na ũkambĩrĩria gũkorwo ũgĩikara gũkũ. Macio nĩmo maũndũ mamwe marĩa tũkwĩraga hĩndĩ ĩrĩa woka gwa Promito. Woka gwa Promito, no tũhote gũkũrutĩra wĩra ũyũ for in a better way, in a simple way, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we wĩ kũu nja ya bũrũri ndũrateceka, ndũrathĩnĩka, nĩ twakũrĩkĩria mũciĩ mwega na njĩra njega. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera na mũndũ ũrĩa wokire gũtwĩrorera thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa twamwĩrire ndarĩ ona nyũmba yake, nyũmba yake kũmĩona ũguo nĩgetha amenye wĩra ũrĩa tũrakorwo tũkĩmũrutĩra. Ona we korwo wĩ hau ũguo na wĩna itanya atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkagĩra na gwaku, ithuĩ Promito twĩho nĩgetha gũtigĩra atĩ kĩoneki kĩu nĩ gĩatuĩka gĩa gũkorwo gĩkinyanĩra. Can you imagine, mwene tũramwakĩire nyũmba ndarĩ gũkũ, amĩonera haha na nĩona nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩka. Ona we no tũhote gũgwĩkĩra ũguo, tondũ ũrabatara gwĩka atĩa? Hũra thimũ yaku 0729 506506, warie ũhingũre kĩndũ gĩtagwo construction account. Wahingũra construction account, ithuĩ tũke site, tuoka site tũrore proximity ya material, twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkwĩre tũtarane mathabu, twĩre nyũmba yaku ĩngĩhũthĩra mbeca cigana. Twera nyũmba yaku ĩngĩhũthĩra mbeca cigana, tũkwĩre we wĩkĩre 30% na ithuĩ tũgũbandi 70%. Na wekĩra 70%, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũka gũkũ-implementera project ĩyo, na we wĩra waku no gũtũrĩha, no gũtũrĩha. Ta rĩu mwene nyũmba ĩno agoka aingĩre atarĩ na ma stress, na nyũmba yake nĩ ĩrĩkĩrĩire na maũndũ make mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Nĩkĩ wetereire? 0729 506 506, wĩgĩre na mũciĩ waku, tondũ Promito, they are delivering your promise. Wa mbere nĩ tũrendaga gũka gũkũgeithia hamwe na wa Karitũ. Thank you. Tondũ tũtigĩcemanĩtie, nĩgetha tũkĩone ũrĩa mũkĩhana na ithe wa mũkanda. Ũguo na ithuĩ tũrarĩ na mĩto. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbere na nĩguo ũgũtũma ũratũma twende gũka, nĩgetha tũkĩmenye mũhana atĩa na mũikarĩte atĩa, tondũ twagĩtigĩrĩirio ũtekũigua wega. Wa kerĩ rĩ, nĩ tondũ taitũ ĩrĩa yatũgiaga rĩ, nĩ tuonire njĩra. Bai mũtige gũtheka na inyuĩ na wa Karitũ. Rĩu nĩ ndakĩigua ndagĩcokwo nĩ thayũ, mũndũ wakwa. Mũrĩ mũrĩ na ũyũ mũrathimwo mũno. Tondũ rĩu rĩ, rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe rĩ, twamĩbuataga kwĩ Wairimũ. Ona nĩ warutire wĩra mũnene mũno wa kwarĩria Wairimũ. Ndiũĩ kana nĩ wamenyire ũguo wa Karitũ. Ũ niĩ? Ĩni tata Gathoni rĩ, nĩ arĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ ona ti rĩmwe kana merĩ, thimũ na kahinda kanene mũno, akĩgeria kũmũiguithia etĩkĩre gũka kũrehe nyamũ ĩrĩkũ, gũka ĩ nĩgetha ũkĩgĩe thayũ. No rĩu nĩ twagĩire njĩra, mwena wa Wairimũ nĩ tweherire, tondũ twatuĩria rĩ, taitũ nĩ twacokire kũmenya ĩrĩa ona ndĩrĩ ũndũ ĩngĩteithia, tondũ mũgũnda rĩ, ndwarĩ wa gũtigĩrwo. Mũgũnda nĩ inyuĩ mwagũrĩte, na ũyũ nĩwe wakĩrĩ mwene mũgũnda na nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na akĩandĩkwo taitũ. Ũguo taitũ ti ya gũtigĩrwo, taitũ nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Nĩ ya mũndũ ũyũ. Nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo wa Karitũ. Rĩu ĩrĩa ya wa Karitũ rĩ, ndĩrakĩbatara maũndũ macio maingĩ. Tũkĩgĩa na tũgĩikara na wakiri thĩ. Na wakiri agĩtwerethera, githĩ tiguo? Ĩĩ. Wakiri agĩtwerethera mũno. Agĩtwĩra ona akorwo nĩ yandĩkĩtwo harĩa mũthuri rĩ, rĩu tũkũmĩetha ĩngĩ no rĩu ĩkwandĩkwo ũ? Wa mũritũ. Wa mũritũ. Mĩrĩ wa ngarĩ. Ĩĩ. Ahane nĩ tawe rĩu wagaya indo cia mũthii mũthuri wake ũgwĩtwo Mũkunĩ. Ũguo ĩrĩa agĩtwĩra ona ndĩrateithia tondũ rĩtwa rĩ rĩrandĩkwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ we na ndakĩrĩ ho. Ũguo rĩu tũkũgĩa ĩngĩ. Nĩgetha rĩu ũyũ rĩ nĩwe ũkauga ũrĩa arenda kũgaĩra andũ ake na auge akũgaĩra ũ. Ĩ tiguo? Ũyũ augire arenda kũgaĩra anake. Nĩ anake ngoragwo na bata nao. Nĩ anake. Although nĩ atarĩirio mũno nĩ wakiri, akĩrwo nĩ wakiri watho rĩu rĩ, nĩ ugaga ona airĩtu rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtarwo. No nĩ akararanagia na wakiri mũno. Ona haha nĩ tũkararanirie. Nĩ mũkararanirie mũno? Nĩ tũkararanirie tondũ rĩrĩ, mũgũnda ũyũ ti wa Reke reke arĩkie, reke Kagoni arĩkie. Tata mũgũnda ũcio ũigana atĩa? Mĩtĩ ĩrĩ. Mĩtĩ ĩrĩ nĩ ta ũigana atĩa Kagoni? Mĩtĩ ĩrĩ nĩ ta ona ndĩngĩkinya kĩ, ndĩngĩkĩihũra nuthu, nĩ ta nuthu. Nĩ nuthu? Koguo ona ĩyo ona ĩngĩgaywo ona ĩngĩgaywo nĩ andũ acio atano ona Ndĩngĩigana. ona mũndũ ona ndĩngĩgaĩka. Ndĩngĩgaĩka. No andũ makire o ta nyũmba icio irĩ kuo. Koguo nĩ kamũgũnda kanini. Oh, okay. No ti ithuĩ twagũrire. Ithuĩ twagũrire mũtĩ ũcio. Ũmwe. Na mũthee. Ĩĩ. Nake mũtumia ũrĩa mwene mũgũnda rĩ, akiuga nĩ nguongerera mũtĩ ũngĩ. Oh. Ũhoro ũcio githĩ ti mũnene? Mũnene. Akĩrekia akiuga niĩ nĩ ndongerera ũngĩ. Nĩgetha magĩe na handũ ha kũigana. Na ithuĩ tũkiuga rĩu tũtigũthĩnia ciana ici, nĩ tũkũmahe thĩna tondũ ona matirĩ na hinya. Ũhana ũguo. Okay. No nĩ ĩno? Nĩ mĩtĩ ĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu wa mũndũ ũgwĩtwo Wakaritũ nĩ atarĩirio mũno nĩ wakiri. Akĩrwo watho rĩu rĩ wa bũrũri rĩ ũrĩa ugĩte rĩ ũrauga ona airĩtu nĩ makũheo. Nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa? No nake akiuga wendo wake. Wendo wake akiuga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahũni na Karitũ. Agĩkĩrwo rĩu rĩ nĩ ũgathiĩ kugĩra ũguo tondũ he harĩa andũ maugagĩra ũguo kũrĩa gwa cibũ ũthiĩ uge rĩu rĩ niĩ andũ arĩa ndĩrenda kũgaĩra nĩ aya. No nĩ makorio kana nĩ marenda. No nĩ magakĩugĩra mauge nao matireka atĩa? Matirenda. Kana nĩ marenda. Tondũ nĩguo rĩu watho nĩ wekĩrire ona airĩtu nĩ wamekĩrire hinya mũno. Ũkiuga onao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgaya kĩndũ kwao mũciĩ. Rĩu tiga mũirĩtu akorirwo nĩ mũhiku na nĩ ethiĩrĩire na auge niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda. Ndirenda. Nginyagia hau ta ithuĩ tũtirĩ hamwe. Tũtirĩ hamwe airĩtu. Tũrĩ hamwe na anake. Akaragia nginya mawatho ma thirikari ũyũ. Nĩ atarĩirio mũno. Nĩ ndamũrire wakiri ngĩmwĩra anake nĩo ndagũrĩire. Nĩ tũtiarĩ nawe tũgĩkanjana nake. Ĩĩ. Nĩ makaranirie mũno na wakiri. Akĩra wakiri we tiga kũgweta airĩtu handũ haha. Wakiri akĩmwĩra ti niĩ ndĩramagweta. Nĩ ũrĩa watho ugĩte atĩ rĩu ona airĩtu mena kĩhoto gĩa kũgaya ithe wao kana nyina wao indo cia aciari ao. Mwana atangĩregera rĩ. Rĩu naguo rĩu nĩ wa andũ angĩ mũgũnda ti wa mũthuri wakwa. Ndũĩ onawe ũkĩrĩ o mũciari. Na ciana icio no ciaku. Rĩu haha rĩ mũgũnda ndũngĩigana airĩtu. Airĩtu marĩ o harĩa marĩ na matikaire ũru. Rĩu gĩtũmi gĩa mũno tũke rĩ nĩgetha rĩu hau tondũ rĩu twerekeire gũthiĩ gwa cibũ na tũtirenda rĩu magathiĩ gũkararanĩria ha na ciana ciake. Na rĩu mũndũ ũrĩa mangĩigua mũno rĩ nĩwe. Nĩgetha we tũkũhe mũrigo wa kwarĩria airĩtu, ciana cia airĩtu. Ũmere mangĩkahũrĩrwo nĩ cibũ rĩ magĩtaũkwo ĩ atĩ mamu wao rĩ ti kũrega ararega. We arenda anake magaĩre arenda Karitũ na Kahũni mũgũnda ũcio meke atĩa nĩgetha mangĩhũrĩrwo nĩ cibũ rĩ magakiuga niĩ Niĩ ndigatarwo ho. Ũrĩa ũngĩ akauga niĩ ndigatarwo ho. Na ũrĩa ũgũkĩenda akiuge. No ũrĩa ũngĩ Igua ningĩ nĩkĩo tũrũganagia. Hatirĩ mũndũ ũrenda. Tondũ rĩu wa Karitũ rĩ ena airĩtu atatũ. Na rĩu tũngĩthiĩ harĩa ha cibũ rĩ mahũrĩrwo thimũ rĩ hahane ta hagĩa nganja rĩ. No aregane na ũhoro Rĩu ũcio. cibũ akamera ambai mwĩke atĩa? Ambai mũthiĩ. Ambai mũthiĩ nginyagia mũiguane. Rĩu tũreciria we rĩu nowe ũngĩhota kũmaiguithia. Gĩkorwo nĩ kĩũndũ gĩa bamĩrĩ. Gĩtuĩke nĩ kĩũndũ kĩa bamĩrĩ. Nĩkĩo tũrendaga gũka kwaria ndeto icio eho nĩgetha aigue nĩ twakwĩra tondũ nĩ tũrakĩendaga akĩgĩe na Niĩ thayũ. nĩ mwanjĩra na niĩ ngĩaria ũhoro wa ma ndirĩ guoya. Tondũ nani rĩ, twĩna mũthee twĩna airĩtu aingĩ. Na ndĩmũcokie gathutha hanini niĩ ndĩmũhe wakwa. Niĩ ndikĩrĩ mũirĩtu. Ah, niĩ nĩ ndatungataga mami. Na ndithũkĩtie ũhoro ũcio wanyu mũraria rĩu rĩu haha ndĩrenda mũingĩre ũguo. Ũhoro wa airĩtu. Niĩ ciana ciakwa ciathiĩ thukuru ndoyaga ndithi ya irio na kĩbũyũ gĩa cai na ndawa mũhuko ngathiĩ kũhe mami. No mũthenya ũmwe nĩ ndamũkorire kĩroko tene tondũ ndathiaga ma, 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 ma ciana ciathiĩ thukuru nĩgetha ndĩmũgagũre na ndĩmũhe ndawa. Ndarĩ mũndũ ũngĩ kũu kũu mũgũnda ũcio warĩ kũu. No my brother na mũtumia wake marĩ rũraya na ciana ciake. Ona moka matiracugurika. Na nĩo ciana icio mũraheire mbũri na ng'ombe na niĩ mũtinahe. Na ti mbara ndĩ nayo. Ndũngĩonanĩrwo handũ, ndũrĩ handũ. Ndingĩendire rĩ, mũhĩrĩga ũcio ũnyendete mũno cithita. Rĩu tondũ Reke marĩ ho. amba ũtige nĩ kwaria tũraria. Niĩ indo ndĩaga mũno na kũu no ndĩaga. No. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũgathĩrĩria ũhoro. Niĩ ndĩ mũirĩtu. Ndakorire mami na mũnyite haha nĩgetha mũteithie wa karitũ. Ndakorire mami na mĩtĩ ĩyo ya mĩanga kĩroko kĩu, agatheca hau, agatheca hau, ngĩtirania na rũthingo. Ngĩmũria mami, kaĩ ũtuĩkire survey? Ũka, ũka, ũka. Kagũnda karĩa ndatheca mwena ũrĩa rĩ, no kauga ũguo, nĩ ka Waithĩra. Waithĩra nĩ mwanake, nĩ mũirĩtu tata wa ciana icio, ici mũraracagĩria. Wa my brother ũcio mũkũrũ. Kagũnda karĩa rĩ, nĩ ka Waithĩra tondũ ti mũhi, na nĩ mũhiku akahikio nĩ mũthũngũ. Nawe haha tondũ nĩwe mwendaine mũno na Waithĩra rĩ, mũriga, ngĩmwĩra mami, nĩ ndakwĩhoya. Rĩu ndĩrenda gũka hau harĩ wa mũritũ atĩrĩrĩ, no no ũrũrie mata ũrĩ na gũkũ nja, na wakinya kũrĩa rĩ, ciana itirĩ na wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Nĩ tiguo? Koguo nĩ wega gũthima mĩario. Mami anjĩ, nderire mami atĩrĩrĩ, mami ũka wambe ũnyue cai nĩguo ngũhe ndawa. Mami agĩũka. Akĩnjĩra Mũthoni, ndũkwenda kagũnda ũhande thara, no ũrĩa wĩra ũrĩa ũndutĩire. Ngĩmwĩra mami, kuma rĩrĩa wanjiarire rĩ, na kawĩra gaka ngũrutĩire o rĩu ndĩ mũtumia rĩ, kaiganana na ũrĩa ũnjĩkĩte? Niĩ ndikwenda gũtharana mũgũnda na twana tũtũ twa my brother, tondũ nĩ ndĩmendete mũno. Itherũ rĩtarĩ ho, amwe nĩ niĩ nderete ta ithe wa ciana icio, arokaga na twana tũu makararaga haha. No ndĩmathũre? Ndũngĩmathũra. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nderire mami nĩ ndagũthaitha mũno. Na Ngai niĩ nĩ njũĩ no akanjĩka ũndũ. Niĩ gwa ithe wa mũkanda ndihũtiĩ na mũgũnda twĩ naguo. Ndarekia rĩ, nĩ kũrekia ndarekia rĩu. Na ngĩmwĩra no thiĩ na mbere na gũtheca mĩtĩ. Na ndũkandare. Na ndũgatare mwana wakwa ho. Ndarekia rĩ, Ngai akĩonekana. Gũkũ mĩgũnda ĩgũragwo mĩnene rĩu. Nĩguo? Ĩgũragwo mĩnene tondũ niĩ nĩ kũrekia ndekire atĩa? Koguo mũirĩtu atareketie, atareketie, ndĩrenda wa mũritũ nĩwe ndĩrahũra rĩu. Mũirĩtu ataregete, nĩ mũraigua inyuĩ ciana cia Wakaritũ? Mũirĩtu ataregete eregere. No airĩtu ndũkahe wao rĩu. Nĩ kwaria ndĩraria. Gũtarĩrio tene. Nĩ kwaria ndĩraria. Nĩ mũraigua? Mũirĩtu ateregeire, korwo nĩ ndendaga rĩ, wandĩkwo ũguo rĩ, nĩ mũrona ta ndĩ mũkĩgu atĩ niĩ no mandunye? Aca. Na ndĩ ndungata ya mĩaka mĩingĩ kuo. Na Waithĩra nĩ aheirwo. Waithĩra nĩ aheirwo. Na akĩoya gake. Rĩu ndũkĩrĩ na ciana ici. Tondũ rĩu mwana wake rĩ, mũirĩtu wake rĩ, ndokire ũũ, ahikirio no mũthũngũ. Mwanake rĩ, akĩhĩngĩcana na thirikari kũu, ndiũĩ nĩ atĩa atũraga, ona nowe watũmire akue hihi, akĩagwo. No Waithĩra ndaregire wake. Nĩoire. Mũndũ ũrĩa ũtoire waugire niĩ nĩ njiganĩtwo nĩ waitho wa mũkanda nĩ. Nĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ niĩ ona ndokire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ithe wa Rafaelo, niĩ ndĩ Ũyũ mũndũ ndaheirwo. Ũũ niĩ niĩ ndaregire tene mĩgũnda. Ona gũkũ mũciĩ. Tondũ nĩ ndatungataga ona Rĩu ndĩrenda kuga atĩ nĩgetha mũcoke ho na mũmũrũnge ũyũ maitũ wanyu. Ithuĩ tũrĩ na airĩtu gũkũ. Twĩ na airĩtu. Ĩ nĩ aigana? Nĩ atano. Twĩ na airĩtu acio. Atano. Rĩu ciana cianyu. Ciana citũ. Airĩtu. Na nĩ wacio rĩu amwe athiĩte Ngai athiĩte akĩrathimaga. Makagũra mĩgũnda na magaka na magaka. Na nĩ acio arauga matigũraga mĩnini. Matigũraga mĩnini. Kwanja kũmwe ũyũ ararĩ rĩ. Nĩ hareheragwo ũtatiga ndakora. Anjĩrire oka niĩ nyina Acikũ rĩu nĩ ndetĩkia mahunjio maku. Tondũ angĩkorwo nĩ mwana ũcio mũrathime ũguo rĩ, na gũtirĩ mwana ũtangĩrathimwo. Wa mũritũ nĩ ũrona ciaku? Ũmũthĩ ũyũ Airĩtu kana anake? Othe. Nĩ airĩtu tũtirĩ hamwe. Kugaga marĩ haha. Ah, nĩ ũcio nĩ ndakĩrĩkia. Ũira Na wa nĩkĩo aya rĩ. ngwambagĩrĩria ũhoro ũcio. Ũira wa Ndore aya kana nĩguo nĩ ũkũingĩra rĩrĩ. Ngwenda Nĩ ngwenda gũteithio gũteithagio. ngwendaga thiĩ ũguo Nĩngwendaga atĩ niĩ nĩ kũrega gũtarĩria. ndaregire kwa mami. Na niĩ mami amakire mũno nĩ niĩ. Tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ, nyina wa Cikũ, maũndũ mothe nĩwe ti ndawa, ti ndware, ũndware Mũrang'a na ũtukũ na ndikona ũngĩ. Na ũrege ngũhe handũ ha thara? Ĩĩ nĩ ndarega. Reke tũrĩe na tũnyue ithe wa mũka ndarĩ na indo nyingĩ. Ona ithuĩ ona ndwateithagĩrĩrio nĩ gĩtũ. Wanyana. Ĩĩ gĩtũ. Gĩtũ Gĩtũ. anoka haha mena mũtumia wake haha. Marĩ ndũgũ tondũ nĩ mathomithagia Sunday school. Twathomithagia Sunday school na mũtumia wa gĩtũ. Nyina wa George. Nyina wa George. Na gĩtũ nake agĩtuĩka wa o wa kĩrathi kĩu. Tũrutĩte wĩra wa Ngai mũno. Ũrĩa tũngĩka nĩ rĩrĩ, ndathikĩrĩria ũyũ ũrĩa ndĩramũigua rĩ, ndĩigua ta hena ka disconnect gake na na airĩtu Atĩrĩrĩ ake. niĩ ndihota wa airĩtu. Ta wĩyarie. Na mũreke ngĩarie ona inyuĩ nĩ mwaririe. Thikĩrĩria, airĩtu aya rĩ, ndiamarumire. Rĩu arĩa makuire mũrigo nĩ inyuĩ na wa rũgũrũ. Ingĩcoka rĩu nduĩke rĩu makũkorwo magĩikarania na mũgũnda wakwa atĩa? Ndingĩtĩkĩra. Nĩwaigua? Mũkĩũma nani, na ndimarumĩte, na thimũ ngiuga naniĩ ndikahũra gũthiĩ kũmacaria kũrĩa marĩ, na ngiuga maikare ũhoro, ndimarĩirie ũru. Rĩu tũraria ũhoro wa anake, ona cibũ ũcio nĩndamwĩrire ũcio njanji ũcio ũranjĩra. Hau ndegete biũ. Nĩ tata ndenda rĩrĩ. Haya nĩ ndanyita rĩu. Tata. Ngwenda kũgweta kaũndũ rĩ. Amba ũrũgame ũtagũthiĩ mũno rĩ. Wa Karitũ, ndeto iria araria itingĩingĩrana na athuri aya, tondũ nĩ gũteithio arateithio na nĩ ararega. Nditeithio nĩ Tondũ rĩrĩ, ũkwĩrĩtwo nĩ thimũ ĩkũhũrwo mũirĩtu auge akwenda atĩa, ũrĩa ũngĩ auge akwenda Aca. atĩa. Hau nĩ ndarega. Niĩ korwo nĩ njũĩ mĩciĩ yao rĩ. Tũgĩka atĩrĩrĩ tata, mũciari oro wothe rĩ, endaga gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũhĩtania na nyina. Na mũciari ũrĩa wothe endaga ciana ciothe cicokanĩrĩre na ciganĩre. Ĩĩ, o ũrĩa ihana. Ĩĩ, no rĩrĩ, nĩ haroneka Niĩ nĩ atĩrĩrĩ, mandeire, niĩ ndirĩ na wĩra nĩ waigua nao. ũrĩa arecokia, ciana ciakwa nĩ ciandeire, nĩ mandiganĩirie na matiũkaga kũndora. Rĩu hau we wĩna kĩbarũa gĩa kũruta, gĩa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, ciana icio nĩ maiguithania na nyina wao. Tondũ Ũyũ rĩu rĩ, ndingĩmũhota. Ona Rekei tiga ci- ndĩyarie. Ĩĩ. Wa Karitũ niĩ ndingĩmũhota. Aremere haha rĩu inyuĩ mũrĩ haha niĩ ndĩmũcokie ndundu. Tũgũcokanĩrĩra na airĩtu, tũgũcokanĩrĩra na anake. Airĩtu acio nĩ magire gũka kũndora ũrĩa mũndũ okaga kwa mũciari na ndimarumĩte. Rĩu ndora mandeithagia nĩ aya na wa Ĩ rũgũrũ. ithe karĩa kanini tũtirarĩ nako kũrĩa Mũrang'a. Ũhiki. Gacikũ. Ndiũkaga. Muonire kamarirũ? Rĩu We rĩ, tata we nĩ ũkũmenya rĩrĩ mũndũ rĩu mũndũ tũkĩaria mũgĩ nĩ twarie mũgĩ. ũhoro wa anake. Eh, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Eh, ĩragwo ĩhĩtagwo ĩtanakĩra. Eh, na mũgĩkũyũ akiuga nĩ tũkwenda tũrore harĩa mbugi yaterire mũriha. Tondũ ona kũngĩthiĩ atĩ icio nĩcio ciana cia mũtumia ũyũ. Hatirĩ Hatirĩ ingĩ. Ndirauga Cio. ti akwa. Ĩĩ. No ndũĩ mũndũ angĩkĩgwa na angĩgeria kũrũgwo nĩ aremaga. Ĩĩ, rĩu ithuĩ tũngĩenda rĩrĩ andũ aya maikare na thayũ na macokanĩrĩre na mũtumia ũyũ arathime ciana ciake. Niĩ ndimarumĩte. Wakaritũ arauga atĩrĩrĩ, ona hihi tiga nĩ ithuĩ tũretigĩra rĩ, no ũkona gũtirĩ mũndũ wĩna bata na mũgũnda airĩtu ake. We andũ arĩa endaga magĩe mũgũnda nĩ Kahũni na Karitũ. Na noguo no tũkĩmũteithĩrĩrie andũ acio erĩ magatuĩka nĩo magĩa kĩ, tondũ acio nĩo endaga mamũgae, Karitũ na Kahũni. Airĩtu akauga ona akorwo watho nĩ ũrauga ũndũ mũna, Nĩ ndarega. akauga acio mũtikambe gũkuhĩrĩria. Na iguo rĩu na ithuĩ tũkageria kũmũteithĩrĩria atĩrĩrĩ, gũtiugagĩrwo harĩa, no kugĩirwo na haha mbere, nĩgetha airĩtu mathiĩ meregere handũ harĩkũ? Hau. Harĩa. Ĩĩ. Na amona ndĩreciria no gũkorwo matirĩ na bata na mũgũnda. Matingĩ- Tondũ ta rĩu ndatuĩria nĩ Nduta. Nduta ndieciria ena bata na mũgũnda, ona ndaiguire ahikĩte. Nĩ tiguo? Waithĩra. Waithĩra. Kau karĩ mũgũnda mũnene. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcio ũngĩ nake rĩ, Wanjikũ nake no nake ena ahikĩte. mũgũnda. Ona Wanjikũ ndaikaire Ona ũru. Wairimũ rĩ, Ona ndaikaire. Wairimũ rĩ. Ona Wairimũ no kwĩ ahikĩte mĩgũnda. Kũrĩa Kĩrĩnyaga. Rĩu wendo wake wa Kahũni na Karitũ rĩ nĩ makagĩa. Wendo nĩguo ũrauga. Ũguo Nĩguo nĩguo gũikaire. ũguo nĩguo ũrauga. Rĩu rĩ twakiuga atĩrĩrĩ, nago airĩtu rĩ, tondũ ndũngĩthiĩ kugĩra harĩa rĩ, ha cibũ rĩ, Akamwĩra he mwambe mũnene mũthiĩ. rĩ, akamwĩra mũthiĩ rĩ, mambe metĩkĩrĩre ona gũkũ nja. Mũtarĩ mũrathiĩ ha? Wairĩtu kaĩ ndihota ĩ. Ko ũtangĩmeta mũthenya ũmwe tata mũikare gũkũ mũthenya ũmwe Ĩĩ. ũmete moke Tigana nao. mwaranĩrie. Tigana nao. Atĩrĩrĩ, Ndingĩmeta ũyũ atarĩ ho. Atĩrĩrĩ. Nĩagoka. Nĩagoka. Weka atĩrĩrĩ tata. Eh, mũthenya ũrĩa Abange gĩathĩ. we nĩ ũrĩbanga Atĩrĩrĩ, nĩ gĩathĩ. ũkũndwara kwa Waithĩra? Tigana na ndeto cia airĩtu. Atĩrĩrĩ. Tondũ ndirĩ mũciĩ njũĩ rĩ, niĩ korwo nĩ etĩkire kũndwara rĩ, tũngĩaria na mwana ũcio, na nĩ njũĩ Waithĩra, Waithĩra ndangĩruta wĩra wa mũgũnda ũcio. Yũngĩka atĩrĩrĩ tata Gathoni. Eh, gũtirĩ mwana mũremi hau. Ũngĩta Waithĩra ũmwĩre nĩ wabanga gĩathĩ kĩa mweri cigana ũna. Na wĩte nĩ Wanjikũ? Hatirĩ ũngĩngararia. Ĩĩ, Ona Wairimũ. nĩagoka mũthenya Airĩtu tũtigakorwo ho. Ĩĩ, ona Wairimũ rĩ, Mwarie kĩbamĩrĩ. nake ũmete ũmere mũthenya mũna, eh, ndikwenda o mũndũ wothe nĩngamwenda na moke o gũkũ gwaku. Na nyina wao akorwo arĩ handũ harĩkũ? Niĩ ndigũkorwo ho. Rĩu ndũgĩthikĩrĩria rĩu ndĩratetera. Amba ũthikĩrĩrie. Rĩu ndĩratetera. Ndirakorwo ho Amba rĩngĩ. ũthikĩrĩrie nĩgetha wona ũka Na nĩguo ciana ici ikwendete wona wa wona mũritũ. wona moka haha rĩ Rĩu rĩ, ũmere ningĩ atĩ gũcoka kũrĩa ũmere airĩtu. ũmere atĩrĩrĩ tũthikĩrĩria nĩwe ndĩratetera niĩ niĩ ngoragwo mwena waku ũmere nĩgetha tata Gathoni amere atĩrĩrĩ maitũ guo arauga atĩrĩrĩ ha mũgũnda ndekũmwenda mũingĩrĩra handũ harĩkũ na ndũĩ ndũkamwĩra ũyũ atarĩ ho nĩgetha maigue nĩ tiguo rĩu Wakaritũ ũrauga Ndihotana na ũhoro wa airĩtu. Hĩ, handũ hau Atĩrĩrĩ, nĩngwenda- handũ tareke handũ hau tata ndĩmũteithie. ndikwenda tũhoe no gũtũ. Atĩrĩrĩ. Ithe wa mũkanda. Niĩ mathekereirie. Hau hena. tiguo magagĩkorwo magĩtarwo nĩ tata Gathoni Ũũ atĩrĩrĩ nĩ tata wao nĩmekũmũigua. tata Gathoni amere Niĩ atĩrĩrĩ manyendete mũno. Mamerwo Wairimũ, Waithĩra, Wanjikũ, maitũ guo arauga atĩrĩrĩ ha mũgũnda rĩ, hau mũtikaingĩrĩre, arenda kũhe Kahũni na Karitũ wake. Na hau mũikarĩre kĩ? Hau na ithe ti hega. Rĩu ũhoro wa airĩtu tigana naguo rĩu. Kagũrũ. Magakĩrĩrwo kũ? Marerwo nũ? Tondũ wathiĩ gwa cibũ. Magire gũka kũteithia nyina rĩ, kũmũtungata rĩ. Haya, kĩũria nĩ gĩkĩ, Mangĩcoka kĩũria nĩ gĩkĩ wa meke Karitũ, atĩa? kĩũria gĩkĩ gĩa wa Ena Karitũ. pointi we. Ena pointi nĩ No arauga. ona arĩ na pointi rĩ, Yes. ona itũ tiega. Mũndũ nĩ gũcokanĩrĩria Ndihota. acokanagĩrĩria. Nĩwaigua? Ciana mwana mũciare ndateagwo. Haya, kĩũria nĩ gĩkĩ wa Karitũ. Mwathiĩ he mũnene rĩ, rĩrĩa mũgũthiĩ he mũnene, ta rĩu rĩrĩa ũrĩthiĩ he mũnene ũmwĩre rĩu nĩ ndoka, ndeithia kũruta nyamũ rĩ, agakũria nyamũ ĩno. Mũnene ndaragweta airĩtu, tũraria cianake. Oh. Kana ti ũrĩ harĩa Thũita. Mũnene no nginya, nĩ watho nake ũmuohete no nginyagia akoria. Akauga atĩrĩ, nĩ ngwenda kwaria na andũ aya, na akwĩre ndirĩ na thĩna nĩ ngũgũteithia, no nĩ ngwenda kwaria na andũ aya. Akwĩre nĩ ngwenda kwaria na Kahũni, nĩ ngwenda kwaria na Karitũ, nĩ ngwenda kwaria na Waithĩra, na Wanjikũ, na Wairimũ. Kahũni matirĩ na thĩna tondũ nĩo maragaya. Waithĩra rĩ, na Wairimũ rĩ, na Wanjikũ rĩ, akũrie na waya atĩa? Rĩu nĩo meugĩre atĩrĩrĩ, mauge niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda nĩ hikĩte. Na ũyũ ũngĩ nake auge niĩ ona ndirĩ kĩndũ ndĩrenda nĩ hikĩte. Na wa mũico nake auge niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda nĩ hikĩte. Na ũguo nĩguo Ĩĩ, tũrenda ũguo nĩguo makorwo wega wa mũritũ. maiguĩte ũguo. Wa mũritũ, matigetĩkĩra. Kĩrĩa mũkire rĩ, mũkire gũcaria raini ya taitũ. Na raini ya ciana tiganai nayo. Aya nĩ airĩtu. Atĩrĩrĩ ciana ciakwa, Tigana. haha rĩ, ta rekei ndĩmwĩre, Tũrabatara kwĩhinga ĩkai ũguo ĩ, kagoni ĩ, ndũĩ mũciarĩtwo mũrĩ andũ a thayũ na gũteithia. Na tha icio mwĩkĩrĩtwo nĩ Ngai rĩ, inyuĩ nĩ igũtũma mũtonge mũno na mũrathimwo na mũthomage Mathayo cigana, tondũ yugĩte ũhoro wa gũkena nĩ ateithũrani nĩ arĩa maiguanagĩra tha na tha icio mũrĩekire. Na tha icio mũiguĩrĩire mũtumia ũyũ rĩ, nĩ mũkuona ũguo anyokokete ndĩmũrire atĩ nũ ũragũthimire gaka? Niĩ njugire nĩ kagoni watũmanire. Ndiĩ nĩ kagoni. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, Agĩtũmana marĩ na Ngũgĩ ngĩgĩa ndamwĩra kahinda. atĩrĩrĩ, mwana rĩ, Nĩguo nĩ gũtumithia ndacokire gũtumithia. Nĩ ndatumithirie gaitheri. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiai gũtheka nyambe ndĩkie hau, tiai gũtheka ndĩkie hau. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, nawe ciana cia mũciĩ ũcio wanyu ũciendage mũno, tondũ ciana ũngĩcienda no igagwĩka kaũ Kaũndũ. Tondũ nĩ hinya ũreka atĩa? Ũramekĩra. Ũramekĩra. Ta rĩu niĩ ingĩgwa haha kana thiĩ thibitarĩ njemanie na mwana wa gũkũ mũciĩ ũyũ, niĩ ona ndawa ndingĩgũra wa gũkũ wa a brothers ũyũ, tondũ nĩ ciana ngorete irĩ nini haha, no kũrĩa no gũthaka na ici ciakwa ngakena. Rĩu na rĩu inyuĩ na inyuĩ ĩrai wa Karitũ atĩrĩ, ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ, enda ciana mũno. Nĩwona ciana icio irarũga irarũgarũga nawe ũrĩ na ng'aragu, tũkũhe irio. Ndamwe amenyaga ũhoro wa anake acio ũrĩa magũteithagia, ndĩ o ha ndĩ o haha irinda ta rĩrĩ ndũrĩ wekĩra. Ona tiri ona tirere. Aca, ciao irĩ kuo mũciĩ. Na atũraga ekagĩra nguo o iria ndatigia ndĩ nacio tũkagayana. Na rĩu nĩwona nĩ mũmũhotete. Rĩu ndakĩmwĩra, ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ wa Karitũ, nĩ ngũmũteithia ciana ciakwa. Handũ haha kĩci ĩno ya Karitũ na ciana icio ciake cia airĩtu rĩ, nĩ amũhũmũre. Amũhũmũre, amwĩtĩkĩre tondũ rĩrĩ, haha rĩu nĩ hagĩa nĩ hakũgĩa na gatithio. Nĩ ũhoro wa ma? Tondũ cibũ auga niĩ ũyũ wĩra wĩra ndingĩka atĩa? Ndingĩhota. Ciana ici arenda ahe mũgũnda rĩ, Nĩ acihe. Tondũ rĩu niĩ nyina wa Rafaelo rĩ, ndĩ kĩonje kĩa magũrũ. Nĩ ngũthiĩ harĩa Thũita? Niĩ ndikuagwo nĩ kibikibi nĩ gũturwo nĩ mũnyiginyigi. Nĩ ngũthiĩ Thũita? Ndĩraumire haha na magũrũ ngĩthuaga ngĩũka kĩhingĩro. Tondũ ndigwenda gũkuo nĩ kibikibi. Rĩu niĩ ngugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha na inyuĩ mũigue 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 mũiganĩire na mũgĩe na thayũ rĩ, na niĩ ndakorwo nĩ ngũhĩtia mũnjĩre. Eh, ĩtĩkĩriai wa Karitũ ahe ciana icio cierĩ mũgũnda. Ũguo atarenda kũhe airĩtu gũtiganwo naguo. Ũtiganwo naguo. Ũcio ũcio ũrekie. Ithuĩ tũngĩenda atĩrĩrĩ Jimmy, ithuĩ na korwo no tũteithie wa Karitũ rĩ, ithuĩ tũngĩenda mũmũteithie mũno arĩ inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ andũ a bamĩrĩ. Tondũ nĩũĩ rĩu ithe wa mũkanda kũragio ndeto icio cia cirĩirwo kũ. Na rĩu ithuĩ na Kagoni gũtirĩ kĩndũ twĩna bata nakĩo harĩ o. Ona ithuĩ. Ona inyuĩ hatirĩ kĩndũ. No rĩu inyuĩ nĩwona nĩ mũkoniĩ ũyũ mũno. Ona korwo mwamũtwara gwa cibũ, kana ithe wa mũkanda mũthenya ũmwe mũcire, ũtware ũyũ gwa cibũ. Kana atĩa Jimmy? Mwatwara mwathiĩ gwa cibũ rĩ, we ona wĩna history njega ya kũrĩa mũgũnda ũcio umĩte. Na cibũ nake nĩ ekũmũria ciũria mũrĩ inyuĩ erĩ. Maũndũ marĩa mũkaiguithanĩria kũu rĩ, maybe ĩko hena handũ hangĩbatara gũteithia, we can pick it Ithe wa mũkanda hĩndĩ ĩyo nĩwere cibũ hau Ĩĩ. amwĩre atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ tũiguanĩire ta mũciĩ airĩtu ti a haha, mũgũnda nĩ wa anake Karitũ na Kahũni. Mũiguithanie kĩbamĩrĩ. Hau hena thĩna? Tirĩ na thĩna. No We anga nĩ aragwĩtĩkia. tũtigũkĩaria maheni na tiguo tũwendi. Nawe ũgwĩka atĩrĩ ithe wa Ndiarĩtie mũkanda rĩ, maheni. ti ũhoro wa maheni, ũgwĩka atĩrĩrĩ ithe wa mũkanda, onao no ũkũmoria, eh, ĩyo na acio nao, acio nao ithe wa mũkanda no ũgũkĩmaoria. Acio airĩtu. Ũyũ nĩ wa kiugo kĩa Ngai, ndangĩaria ũndũ Andũ ũtarĩ. aya Ndũkarute wĩra Niĩ ũtarĩ Waithera ndirĩ namba yake. Nĩ ũkũheo, tũkwĩra Felicia agũthĩra. Wairimũ ndirĩ namba yake. Rĩu ndũgũtinda ũkĩũngania Waithĩra, ikĩrĩria ngũtarĩrie handũ haha rĩ, handũ haha nĩ hehũrĩte. Ta njĩra atĩrĩrĩ wa mũritũ, rĩu Mũgũnda rĩu ũyũ- reke ngũcirĩrĩre. Ah, tiga gwĩka atĩ tũkĩaria na mũndũ- Ĩhĩ, mũndũ nĩ ngwamba makira. gũgũcirĩrĩra. Nĩambaga gũkira. Atĩrĩrĩ we wagatara, mũgũnda ũyũ nĩ wa ageni, nĩ wa mũtumia wetagwo Gathoni wa maina wa Gathindĩri, ti wa mũkui. Aya nĩ maugire. Nĩ wakĩigua? Ti wa mũkui. We ithe wa Rafaeli Rĩu rĩ. mangĩũkĩra. Ithe wa Rafaeli witũ. Reke ngũhe ũhoro. Ĩĩ. Ĩka ũguo ĩ. Eh, ta nyita wa, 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 wa Karitũ mbaru ũmwĩre atĩrĩrĩ, na ndikwenda gũgũtara tondũ ndingĩgũtara. Ndingĩgũtara. airĩtu. No ũmwĩre, hĩ, ah, rĩu nĩwe ndĩrarĩrĩria we. Nĩkĩo kĩhe aheo akũhe ũhoro, thikĩrĩria. Ithe tiwe ndĩrarĩrĩria. Noguo kĩarie. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, Wĩkia tata Gathoni he kiugo kugaga. Nĩarehire ndũma. Nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ũira wakwa rĩ, ĩ ũira wakwa, niĩ ona mũcinga ũngĩambwo harĩa, tondũ njũĩ kũrĩa thiaga, niĩ ndingĩaria maheni. Hau ha cibũ ngũthiĩ ndambũre wa mũritũ nĩ wa ciana cigana icio, Ithano. Nĩguo wega nĩguo na ngwaria ũhoro wa ma, nĩ wa ciana ithano, na rĩu nĩwe ũyũ. Na njĩre cibũ taitũ rĩ, mũgũnda rĩ, na ciana rĩ, nĩ ciaũ? Nĩ cia wa Karitũ. Nĩ cia wa Karitũ. Ĩ mwana ũrĩa ũngiuga nĩ akwenda mũgũnda ndĩkuga ũguo, tondũ nĩguo ngauga ĩkorwo nĩ ngũthiĩ. Ĩ tondũ arĩ na ciana cigana? Rĩu Ciana ithano. No njuge ciana nĩ atĩrĩrĩ, ciũĩkaine. Ke tata arĩkie. Eka ũndũ. Kanya. Nĩwe arateithia rĩu. nĩwe Rĩu ndĩrateithia. nĩacokie mwena Rĩu ũrĩa. aracoka o kũrĩa airĩtu. Aca, Ndarĩ aroka. rĩu ndĩ wa mwena waku, Nĩwe we mwena nawe, Ĩĩ. na nĩ ũkũhe kĩndũ. Aria ũrĩa Nĩ ũraria. ũkũhe kĩndũ ndarĩkia ũhoro ũyũ tondũ nĩwe ndĩracirĩrĩra. Ĩĩ. Niĩ ndikwaria kanua gatheri. Ĩĩ. Ũgũcoka o haha ũnengere magana maya. Rĩu rĩ, Na akorwo ũtarĩ nĩ sawa, kĩreke ndĩkie please, ke tũtikwaria ũhoro ndĩkie. wa mbeca. Ah, tigana na mbeca nĩ kwareke tũkĩrĩkie. Na nĩ ndakũra ithe wa Rafaeli ũhoro-inĩ ũcio. Ithe wa Rafaeli ndendaga ũhoro ũrĩ na ngucanio. Ũyũ Ĩĩ. kuma rĩrĩa tũtũraga. Ndarĩ na thĩna tia kũmũigagĩrĩra ũndũ. Ndatigĩirwo nĩ maitũguo na nĩwe waheire kiugo kĩu atĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku na nyina wa mũcikũ, no ũteithio ũrĩa ũhete ndikenda mũndũ akũhake gĩ Gĩko. Gĩko. na ndirĩ kĩndũ ndagũtigĩra, ndagũtigĩra thayũ na andũ aku mũthereme. Tondũ Kiugo kĩu mũtumia nĩkĩo waku nĩ araregire mũgũnda. Ah. Nĩ waigua? Ithuĩ Uge wa- tũkĩigua twaiganĩra mũno. wa mũndũ mũkũrũ Rĩu njũrie ũrathiĩ atĩrĩrĩ, mũgũteithia mwarĩ wa nyũkwa atĩa? Nguga atĩrĩrĩ niĩ, Tondũ rĩu no nginya mũmũteithie. nguga atĩrĩrĩ, eh, nĩwona ndamba kuga niĩ ona ingĩrathwo na mũcinga ndingĩaria maheni. Niĩ ndingĩthiĩ kuga ũyũ ndarĩ ciana ingĩ. Kũu kũu gwa cibũ korwo nĩ ngũthiĩ. Ngũmwĩra cibũ mũnene, nĩwe mũnene wa sub location ĩno, no rĩrĩ kana location atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ wa ciana cigana? Ithano. No mũgũnda nĩ mĩtĩ ĩno. Ĩĩrĩ. Ũrĩa ũkwenda rĩ, ithe matikĩrĩ haha, nĩ auge. No mũhe na cibũ nĩ aheo namba mahũrĩre thimũ. Survey nĩ agũka. Kwarema ũguo rĩ, kwarema ũguo rĩ, ambai mũthiĩ Kĩrĩ mũhurũke ũrehe inyuĩ. cai harĩ athuri aya nĩ ũtukũ. Coke ũndehere maĩ. Ndarenda ndeto icio. Ĩ nĩ mũkwenda ũhoro ũcio ndĩmũhe rũtha mũtigane naguo. Tigana naguo. Ũreke arũgamĩrĩre, arũgame na anake. Tigana naguo ũhoro ũcio. Ndũkwenda tũmwana ta gĩkonyora ta gĩkonyo gĩkonyo. Kota ona kũrĩ na andũ kũu anake marĩ kuo. Arĩ kũ? Airĩtu ũramũria kĩ? Na kwa mũndũ o mũndũ arĩ o gwake. Na Rĩithi mũgũnda anake acio ona acio mũgũnda ũyũ nĩ ũrahe wa ageni. nderire ũcio waku mũkũrũ twendie ng'ombe ĩmwe arĩ na ici Igĩrĩ. Arĩ na bangi njũru. werũgama twendie ng'ombe ĩmwe tuongerere Ũgacoka mũtĩ kũmeta ũngĩ bangi. nĩgetha ĩhinge mĩtĩ ĩigana Ĩrĩ. Ĩtatũ. na ng'ombe ĩyo yacokire gũkua ĩgĩthikwo Arũgamire na nguruku Akĩrega. hĩ ici tondũ twarĩ na athuri ana gũkũ Ngurubu. ana nguruku hĩ ũrĩa ũkũhutia kiugũ kĩu ng'ombe ĩno ĩngĩ no A- tuongerere amũgũthe. mũtĩ ũngĩ Kĩongo. Ti kwenda. ithe nĩ ũramenya ũguo rĩu ndakĩagĩrire tondũ nĩ mũteithie nĩ ciana ici ciaku Ĩni. ithe rĩu ti mwega Nĩ mwega. kaĩ angĩkĩenda kanyamũ gaku rĩu agĩrĩte mbara ĩrĩ ha ĩha wa mũritũ Hĩndĩ ĩyo arĩ thitĩnji njũru. atĩrĩrĩ tareke rĩu rĩrĩ kĩhorere nake Tareke nyambe atigana ngwĩre nao, kiugo reka kĩmwe. meugĩre matikwenda Ĩĩ, atĩrĩrĩ ibuku rĩa ngai riuga ithe ndũrĩ wa kanitha riugĩte atĩrĩrĩ inyuĩ ciana thĩkagĩrai aciari anyu ciana nĩ ciekĩrĩrwo watho nĩ ngai na inyuĩ aciari rĩ ciana ici mũtigacikũme itikanyitwo nĩ kĩnyiria no kũrĩ andũ matanekĩrĩrwo watho Othe. No ndamakũmĩte. Niĩ ndirĩ handũ kũmakũma nĩ rĩrĩ we nawe tiga kũnyita ũhoro ũyũ na itherũ kũmakũma nĩ atĩrĩrĩ aca rĩu nĩ tũkwaria biũ Ĩĩ. kũmakũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twĩna gĩkonyo witũ haha Eh. ũmũthĩ ũyũ twĩrĩgĩte kwaranĩria haha na mũrũ wa ithe witũ tũkĩmwĩra tũkiuga atĩrĩrĩ na mwanake ũyũ nĩ tũkũmũhe kahũa na tũmũgatĩre cia nĩ waigua Ĩĩ. Mũthee etire maina wa mwanake wa ubendi wĩtagwo maina anyina na munga kĩmwĩra oya mwanake ũyũ mũthiĩ nake kĩberũ ũgate ciake mbeca na ũndehere iratathi rĩu ndĩmuonie kinya harĩa gũtua kahũa Na mũke na agĩthiĩ nake gatĩrũ. Na agĩthiĩ nake gatĩrũ magĩũka na cia na tũrĩ na irĩtu kũrĩa twatigirie tũkiuga nĩ kwa irĩtu na ciana cia ũyũ ũrakuire mwanake Aha. anake Ah. nĩwaigua ti citũ iria nĩ cia mwanake ũyũ witũ Rafaelo Eh, tũkiuga mwanake ũrĩa ũkaga hinya nĩ waku Nĩ wa gũkũ. nake na mũirĩtu ũrĩa ũrĩaga mũthuri arengerwo kĩ Handũ. handũ atĩrĩrĩ Niĩ ndikĩhana ũguo. Ndihana ũguo. rĩu mũgwĩka atĩa Airĩtu aku tondũ mwagera ta maguta nĩ atheki airĩtu aku gũtirĩ mũndũ itoĩ. Rĩu tũkũrehagĩra ndeto nĩgetha ũmenye ona ithuĩ marĩa tũgeragĩra. Hĩ, Ĩĩ nĩgetha nawe Airĩtu aku nĩ atheki. Hau nĩ ũkũndiga. Ithe wa Rafaelo ũcio ndũĩ nũnganjĩre rĩu ithuĩ tũtũraga ũguo na ithuĩ rĩu ithuĩ rĩu ithuĩ tũkire mbũtũ rĩu mũkwenda ĩkĩhonia atĩa angĩkorwo ithuĩ tũtirĩ twaigua kĩnyiria nĩ ũyũ rĩ Ĩĩ. ũĩ ũrĩa tũikarĩte nawe ũnini waku wothe na mwarĩ wa nyũkwa hande tũrĩ twaigua kĩnyiria Rĩu rĩ, rĩu nĩ ũkũigua kĩnyiria na niĩ wĩra ũrĩa ũheire noguo ndutire. na harĩa wathiĩ wagĩa kana no mwarĩ wa nyũkwa na rĩu akũhe ũhoro Wakaritũ arauga Ĩhĩ. Wakaritũ arauga Ona atĩrĩrĩ. kuma rĩrĩa Nĩatũrutagĩra wĩra. twarutanirie, tũtirĩ ũyũ nĩ mũndũ twahĩtania. mwega mũno Tũtirĩ twahĩtania. Wakaritũ arauga Ona rĩu kaĩ tũkũhĩtania? Wakaritũ arauga atĩrĩrĩ. Arauga arauga airĩtu nĩ amendete. no ma nĩ No harĩa mamũrekirie mũgũnda-inĩ matikaingĩrĩre. Hau ndikwenda, Arau hau arauga atĩ nĩ ha Karitũ wake na Kahũni. hau ndingĩenda. Arauga ndamathũire, nĩ tiguo arauga? Nĩguo ndĩrauga. Ĩĩ, arauga ndamathũire no mamenye ũrĩa mekwarĩrio. Nĩguo arauga. Ndirauga marĩrio. Nguga kaũndũ atĩrĩrĩ we wa mũritũ witũ ũrĩa ngwendete to niĩ nĩ ngwendete tu na hatirĩ na nĩ Nĩma. ngwendete niĩ Ona niĩ ndigũthũire. ndũthũire nĩ twendaine mũno na ithuothe tũciarĩtwo nĩ mami witũ na baba rĩ nĩ twendaine mũno Eh, ngugaga atĩrĩrĩ ndirarokeirwo haha nĩ waithĩra na nyambura makĩrĩraga Thinacara ciana ciakwa tata tahingũra ndaumire na nguo ya toro ngĩmwĩra Waithĩra nĩkĩ rĩu ndeciririe ũhoro ũyũ nĩ mũrwaru tata Nyamĩrũ nĩ atwarire mwana Nairobi na nĩ aingatwo nĩ Wairimũ ũyũ ũgũtũteithia atĩa na tũtirĩ mbeca ndamerire kaũndũ kahũthũ thĩi mũikaraga metha-inĩ njethe mũndũ Nairobi mwarie nake nĩ ũndũ wa kwenda ũrĩkũ Kwenda mwarĩ wa nyũkwa ũgwĩtwo wa Karitũ. Ĩĩ nĩ ũndũ wa kũmwenda na nĩ waigua mwana ũcio ndokaga gũkũ no nĩ moka ũtukũ mũno na mwarĩ ndathire mwana wakwa ũcio ũrathire matu-inĩ ume wabici ũthiĩ ũhũrĩre mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Nyamĩrũ thimũ ĩyo ũkũheo nĩ nyina ũcugurike na mwana ũcio ũrĩ mũgongo ũtige nĩona ndawa Kenyatta anjokeirie atĩrĩrĩ mami ndihota gũthiĩ Kenyatta tondũ ndihoete rũtha-ĩ reke ndĩmũcarie-ĩ tũcaranie na thimũ ndĩmwĩre akũrũgama na ndakehere ho-ĩ no nĩ igũrũ rĩao Rĩa wa Karitũ rĩa wa Karitũ nĩ kũmwenda ũ ĩ Waithĩra haya rekei ndĩmwĩre niĩ tha cia Ngai tondũ niĩ nĩ ndeithagio mũno nĩ maandĩko ma Ngai ndingĩenda kũigua nĩ ngũhĩtia ma tondũ nĩ ngũcoka ibuku-inĩ rĩa Ngai niĩ ndahũrire thabarĩ ithano ngĩhũrĩra mũtumia wa Rafaelo ngĩhũrĩra Rafaelo mwana ũyũ nĩ ũteithio rĩrĩa macikanire na Rafaelo kwarĩ thaa 8:30 erirwo atĩrĩrĩ ngũkũhe mbeca we mwana wa tata ũthiĩ o harĩa Wanjikũ itũ arutaga wĩra no mwĩre ndakwĩra ndũkarare ũtathiĩte thibitarĩ ũtware mwana ũyũ Nyĩrĩ nĩgetha mendirage na mwana ũrĩkũ na mwana ũyũ wa Karitũ wendo ũcio ũgwĩciria nĩ mwana ũcio nyendete mũno gũcinda we rĩu rĩ hau tũtigũtindanĩra naho nĩ ndahatiga ngũkiugaga atĩrĩrĩ nĩgetha tũrĩkie Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tũhoe nĩguo tũnyue gacai ngugaga atĩrĩrĩ Wakaritũ niĩ ndũngĩndũkia niĩ nĩ nyendete ciana cia bamĩrĩ mũno nĩwaigua ciana ikuru iranjĩta tata ciũkaga haha ikarara haha ngaciarĩra mĩkondoro haha anake au ũmwe akerutĩra tata nĩ niĩ ndĩkũgũragĩra ndawa ngacoka ngamũhũrĩra thimũ ngamwĩra nĩ ndagũthaitha mũno ndũgakue mũrigo tondũ ndawa no nyonaga tondũ ũrĩ na mũtimi Mũtumia. na twana ũcio ti wendo mũnene wa kwenda mwarĩ wa maitũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa rĩu rĩ ndakiuga atĩrĩrĩ ndĩmũteithie inyuĩ niĩ wendo wanyu tondũ nĩ wahatĩka mũno ona ndiroĩ nĩguo mũhana ndĩrauga go andũ akeni no ũhoro wa wendo ndiũĩ hau nĩho mũkinyĩte na ngĩamba kuona kũrĩa mũciĩ kwa Karitũ rĩrĩ tũrĩ haha kĩanda nĩ ndambatire kwĩrorera ngĩgoca Ngai mũno rĩu ngugaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndona haha na twarara haha rĩ tũrare ona tũrare tũgĩcira tũkainũka thaa 2 tũgagũtinda ũndũ ũmwe haha hatirĩ cira ũkũhĩa wa ciana ici mũgĩteithia wa Karitũ tũrekie wa Karitũ rĩu arie na twana tũrĩa ndũĩ no aketio nĩ cibũ cibũ akeiguĩra akeiguĩra we mwenyewe akeiguĩra tũtathiĩte kuga ũrĩa tũkwenda tondũ ona angĩkiuga ũguo ũguo nyina acikũ auga tiguo ngwenda rĩ ngwĩrwo we uma nja ndĩrenda waũ Wa Karitũ rĩu ndagĩkiuga atĩrĩrĩ wa Karitũ nĩ twagwĩtĩkĩra na niĩ mũnjĩtĩkĩre kana mũrege niĩ nguona anja nĩ ĩrĩkũ no ĩyo tondũ hĩndĩ tũkĩrutirie niĩ na nĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ na nĩ nguga oro ta ũguo ũguo tatoiga tondũ rĩu rĩ hegũkinya handũ rĩu tũratinda o tũgĩthiũrũka handũ hamwe rĩ ũtuĩkaga cira wa kĩrimũ nĩguo ũtũraga kĩharo kĩharo na kawang'otha Niĩ nding'othete rĩu ũrĩa tũgwĩka tata nĩ rĩrĩ no he ũndũ ũmwe niĩ ngwenda gũgũtiga na wĩra ndiũĩ kana nĩ mahoya Heo igacai kana nĩ mahoya tũ itirĩ mũno arauga atĩa Muheo gacai rĩu rĩ he wĩra ngwenda gũgũtiga wĩra niĩ nyendaga wĩra wa gũtungata mwena ithe wa Rabeli nĩ tũgũbatara kũingĩra mahoya Tondũ ithuĩ we ithuĩ ona tũgĩteithagia mũtumia ũyũ rĩ, tũngĩenda bamĩrĩ yake makorwo me hamwe. Ĩĩ, me hamwe. Nĩ tiguo Jimmy? Ĩĩ, mũgathiĩ Tondũ mũkamakora. tondũ rĩu ithuĩ rĩ, ithuĩ tiga nĩ mwathani ũtũhete wĩra gwake rĩ, ciana ciake nĩcio cibatiĩ kũmũhĩmbĩria mũno. Ĩni, Nĩgetha toguo aroiga. Maigue rugarĩ wa nyina. Magĩe ndũgũ na Waithĩra. Waithĩra, Waithĩra. Wanjikũ, na Wairimũ, na mũndũ ũgwĩtwo Kahũni, na mũndũ ũgwĩtwo Karitũ. Maharũkane. Nĩgetha Maharũkane family ĩyo kũharũkana. ĩnyitane. Nako makĩharũkana rĩ, makĩharũkana rĩ, wa mũritũ nĩ wambire kũgwa thĩ. Ciana icio ũgĩ na thauti ya gũciarĩria na mũgambo mũhoro. Na wendo Rĩu mũnene. ndĩtindaga rũu. Na wendo mũingĩ. Gũtinda rũu. Tamba ũthikĩrĩrie my Nĩnogire. sister, mwarĩ wa maitũ, ta thikĩrĩria. Tamba ũthikĩrĩrie rĩ. Ĩĩ, na nĩ Rĩu nĩ ũgũcoka Kristo ũnogoke. ũrakwarĩria nĩ Bibilia. Ĩĩ, nĩ gũthoma tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Andũ maikare na wendo. Kũnyua rĩu ira ti mwega ũyũ. So ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ tata. Ũkĩrehaga maĩ ma ndawa. Ũrĩa tũgwĩka tata nĩ rĩrĩ. Ona kana atekwenda ithuĩ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ tũkũruta. Nĩ mũkũruta. Tondũ rĩu atĩrĩrĩ ithe wa Rafaelo. Mũndũ ũyũ nĩ witũ na nĩ wanyu tũrĩ ithuothe twĩ haha nĩ witũ. Nĩguo, nĩguo. Na rĩu ithuĩ rĩ tũngĩenda ciana icio na cigĩre kĩrathimo kuma kũrĩ maitũ wao. Ĩĩ. Tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩenda. Mwega. Bamĩrĩ ĩyo ĩkorwo ĩna kĩrathimo kuma kũrĩ mũtumia ũyũ. Mũrĩmona na Wanjikũ, Ĩĩ. makĩhĩmbanĩria. Makĩhĩmbanĩria. Mũmona na Waithĩra, Makĩhĩmbanĩria. makĩhĩmbanĩria. Ũcio nĩ- Mũmona na Wairimũ, Ĩĩ. makĩhĩmbanĩria. Ĩĩ. Mahĩmbanĩria kũhĩmbanĩria, ithe tiguo? Nĩũrĩnyua cai gũkũ. Rĩu tata tũthiĩ na mbere na mahoya. Nyua cai. Tondũ niĩ na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ Ngai ũrĩa ũgarũraga maũndũ. Ĩĩ, nĩ akũgarũra. Na angĩtwo na hinya rĩ, nĩ egũka. Ĩĩ. Na ithe mũtihĩmbanagĩria na Kahũni waku? Noguo. Na Karitũ? Ona Irimũ mũtirĩ kĩhĩmbanĩrio? Rĩu rĩu tiganai na ũhoro. Heo cai. Ngai ena hinya na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoya tata. Kĩrĩa gĩtũmaga tũke tũkũmenyithie maũndũ rĩ, tũkũmenyithagia nĩ tondũ rĩu rĩ, ũyũ nĩ mwarĩ wa nyũkwa. Handũ ha wĩiguagĩre ndeto na kũrĩa bara rĩ, atĩ anga ũkeragwo atĩ anga kũrathiĩ atĩa, kũrathiĩ atĩa, wĩiguĩre kuma gĩtwe gĩacio. Wĩ mũira atĩ ona ũngĩigua kaũndũ nĩ ũkũiga niĩ ndarĩ handũ harĩkũ. Handũ hau. Hau ũguo. Na ndetĩkia. Ithuĩ twendaga ũtheri, ithuĩ twendaga thayũ, ithuĩ twendaga ciana icio irathimwo, ithuĩ twendaga mũciĩ ũcio ũgarũrũke nĩgetha kĩrathimo gĩtũre na ciana icio ona bamĩrĩ ĩyo nĩgetha mũtũre mwĩna thayũ. Ũguo nĩguo tũngĩenda nĩgetha ona ithuĩ twathiĩ mũciĩ mũnene wa matu-inĩ tũkahĩmbĩria Jesũ na Ĩĩ, moko. nĩguo Maandĩko moigaga mũthĩ atĩrĩrĩ, wa witũ. Karitũ thĩinĩ wa Mathayo ikũmi na ĩmwe mũhari wa mĩrongo ĩna na ithano, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrũ Thikĩrĩria rĩu no nginya ũigue maandĩko kĩa Ũhoro hinya. nĩ ũkire ũngĩ nĩ gũthoma tũrathoma Nĩ gũthoma wega. tũrathoma. Wetiga maũndũ maingĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrũngi, Na mũrũngi watigire mũtharaba. Ĩĩ, thikĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa mũrũngi mũkĩhoya, ohanagĩrai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ũrĩa ũngĩ. Na tondũ mũngĩaga kũrekera, Niĩ ndihĩtĩtie. amba ũthikĩrĩrie. Ndihĩtĩtie. Tondũ Aca, ndũrĩ mũngĩaga mũndũ kũrekera ũrakwĩra andũ arĩa angĩ, ndũhĩtĩtie. onake ithe wanyu ndangĩhota kũmuohera mehia make. Ndangĩmuohera. Ngoro yaku no nginya ĩthere. Na nĩkĩo iguaga tũkĩhoya tuge, ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ona ithuĩ Tuohagĩra arĩa matwĩhagia. tuohanagĩra. Ĩĩ, ta Hagacoka ũtangĩmohera ciana Ĩĩ, icio. ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũngĩrehe kĩgongona mbere ya Ngai na matiguithanĩtie na mũrũ wa nyina, nĩ ambe atige kĩheo hau, ambe acoke. Magathondeke. Magathondeke maũndũ oke. Ithuĩ nĩ tũkwenda ũthondeke mũciĩ waku, tondũ we Niĩ nĩwe ndirĩ handũ ndete. we nĩwe mũthuri, Niĩ rĩ. we nĩwe mũtumia, Mũtumia. we nĩwe Ndirĩ handũ ĩtagwo ndete. gĩthũngũ ĩtagwo unifying factor. The symbol of a family unity. Ũcokanĩrie ciana ciaku, mũiguithanie, mũhĩmbanĩrie, mũigue, mũmenye njĩra ĩrĩa mũkũgera, na Ngai no gĩtuĩke Ngai. Wakaritũ auga ndamathũire. Atĩrĩrĩ, no Wakaritũ tũkĩmũthaitha mũno rĩ. Rĩu handũ haha rĩ, Acoke thutha hanini. Ũcoke thutha hanini. Ũcoke thutha hanini. Ũmenye ũmũthĩ. Ũrario. Ngoja, ũmenye ũmũthĩ tiga nĩ athuri acio ũngĩrĩha. Ũguo tiga Akĩrĩ guo ndĩrakiuga tiga rĩu. gũkararagia maũndũ na hinya. Ũcoke na thutha wone harĩa ũngĩrĩ. Wone rĩu mũrũgamo ũrĩa ũrũgamĩte. Na rĩu ũrĩa ũhana. Nĩ igũrũ rĩrĩa athuri arĩkũ Gũthia mathĩtwo ngoro nĩ Ngai. ũhote gũthiĩ rũgendo. Niĩ na ndirĩ na mbara nao. Okay, rĩu rĩ tũkũhoya Ngai na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na Na no akũgwa mwarĩ wa ithe witũ. Na na ndarĩ mbara. Tondũ tũtũraga nake tũtirĩ twarũa. Tondũ nĩ mũkwaya rĩ, waigire wĩ wa kwaya kana wĩ wa Mothers Union? Niĩ ngoragwo ndĩ wa kwaya. Rĩu waina rĩu ũhoro ũcio ndũkũgĩa. Niĩ ona ndirĩ na mbara. Rĩu Na ndarĩ mũndũ Nĩndaiguire na ndarĩ mũndũ akuĩte na ũritũ wa karitũ. ndimakuĩte na ũritũ. Reke tuge atĩrĩrĩ. Mũthiĩ na mbere. Ithe inyuĩ mũtirĩ ciana. Wĩna cũcũ wanyu. Ithe ndũmwĩkaga wega. Ũguo ciraiguaga atĩa? Wega mũno. Niĩ ndĩna gacũcũ gakwa. Kanjĩraga atĩrĩrĩ, kanjĩtaga mami tondũ ndakeire kanjĩte cũcũ, gakĩnjĩra kana nĩ ndĩrera gĩkonyo. Tondũ nĩ ka rika rĩrĩkũ? Rĩrĩ. Ũratinda ũkĩnjĩra ngwĩte cũcũ nĩ wĩraga gĩkonyo agwĩte cũcũ. Niĩ ndĩgwĩtaga mami, kanjĩtaga mami. Atĩrĩrĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, wa Karitũ, ithuĩ nĩ twakenio nĩwe. Reke njuge niĩ nĩ ndakenio nĩwe nĩ ũndũ nĩ ũkũhota kwĩyaria. Kwĩyaria kũu weyaria rĩ, rĩu nĩ wahona hanini ngoro. No hau hangĩ hagathirĩra gwa cibũ. Nyita karĩa gakorwo gatigarĩte rĩ, gagathirĩra Rĩu ha cibũ. wetigana na cibũ. Ndauga atĩrĩrĩ, Maũndũ ma cibũ nĩ ũndũ wa ti wega waku rĩ, na kũhorera gwaku rĩ, ũguo tũraria rĩ, ndũkũkua na ũritũ, tondũ rĩu nĩ twatiga gũkũringĩrĩria ũndũ Ũtarenda. Ũtarenda. Na niĩ akorwo ndakũhĩngĩca, I'm sorry. Ũndekere mũno. Tondũ niĩ nyendaga mũndũ tũkũnyitana guoko ũguo, tũgathiĩ rũgendo. Niĩ arĩa ithe itũ ingĩmenya nĩ hĩngĩcĩte mũndũ, nĩ ũndũ wa kũrĩa Jesũ andutire. Kaba njoe toci. Ũkamwethe. Ĩĩ ndĩmwĩre, mwarĩ wa ithe witũ, kana nĩ mũrũ wa ithe witũ, ndekera mũno. Mũgambo ũrĩa hĩtũkirie rĩ, ndekera, ti wa mwathani. Andekera ndikũinũka ngiugaga thakame ya Jesũ nĩ yatheria. Ngainũka ngenete. He mũrũ wa ithe witũ warwarire gũkũ, mũrũ wa ithe witũ mũkũrũ, na niĩ ndamũmenyire ndĩ mũnini. Ndĩ mũnini ona itahingũrĩte cukuru. Tũkĩendana tondũ twaceraga na airĩtu ake. Na ndoka gũkũ ndĩna kana ka mbere rĩ, ngĩthiĩ kĩanda, ngĩmatha, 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 ngiuga ngamuone. Niĩ nĩandigĩire kĩrumi, anjĩrire atĩrĩrĩ, Gathoni, niĩ njĩtagwo Gathoni, mũtinjĩtaga tata Gathoni, anjĩtire, Gathoni, atĩ woka kũhe ũira nĩ ũrahonokire ĩĩ, gĩthikĩrĩrie, nĩ gĩtonga. Nĩ gĩtonga. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nguo yaku ya ũhonokio, ndũkanareke ĩkĩrwo maroro nĩ mũndũ. Ndũkanetĩkĩre ĩkĩrwo maroro nĩ mũndũ. Ona arĩ na rĩ ithe witũ nĩ ndĩmeraga ũguo. Niĩ ingĩgakũhĩngĩca, ndũkareke ndare na ũhoro ũcio. Ũhũrĩrwo na thimũ ndoke ngũrokere kĩroko. Ndĩthiĩre matu-inĩ. Niĩ na ciana ici ciakwa, nĩ ndĩmeraga ndekerai. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Onawe wĩhumbe nguo ya ũhonokio. Ya ũhonokio. Nĩ ndakenio. Nĩ handũ nguĩte nawe. Ndaigua Ambai ngiuga mũtige ũguo. gũka atĩ rĩu nĩ kwehera tũrehera ho. Wa mũritũ nĩ ndakena nĩwe. Tondũ niĩ ndiroĩ nĩ ũĩ kwĩyaria ũguo. Ithuĩ ũrĩ njamba ya cira. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro waku niĩ nĩ ndawĩigua biũ. Nĩ mũraigua nĩ ndawĩigua? Nĩ ndaigua atĩrĩrĩ, twana tũtũ twa tũirĩtu, kana mwana arĩaga makunu marĩa menjagwo na kũrĩa cioro-inĩ, mũirĩtu aikare kũu, nake wa mũritũ akwenda gũikara na tũmwana kĩ? Twake. Tũmwana tũtũ twake. Karitũ na kahũni. Karitũ na kahũni. Nĩ arameta marĩtwa ũguo. Mũthee ndakũingĩrĩra ũhoro ũcio, tondũ nĩwe yaria. Ona ithuĩ tũtikũingĩrĩra ũhoro Ndungata ũcio. ici nacio iragũtungata. Ici iragũtungata na ciagũtungata na igũtungatĩte na ikũgemetie ũũ. Nĩ mauga onao nĩ maigua nĩ makũrekia mũgĩcemanie gwa cibũ na twana twaku. Gũkĩmeta mũthiĩ gwa cibũ nĩ ũkũrega. Rĩu nyina Acio nĩ nyina acibũ. wa ũrĩa, ũrĩa Felicina, cai, na maĩ ma ndawa. Twacoka natharĩ rĩu, niĩ natharĩ ũrathiĩ ũgĩcokaga, ta thiĩ ũndehere maĩ. Felicina nĩ rĩrĩkũ rĩa gĩthũngũ? Niĩ njĩtagwo Priscilla, no anjĩtaga Felicina. Njĩtagwo Priscilla Mũthoni. Agwĩta kĩ? Priscilla? Felicina. Felicina. Rĩu rĩ, kwenda kuga atĩrĩrĩ, Niĩ ndũkũigua kana kau gakũrũ getagwo Rafaeli. Kau kabatithĩirio Juja. Ah, okay, No rĩu niĩ rĩ. ndiakĩbatithio ngĩrĩ kairĩtu. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũmwe wa Ngai, Stefano. Rĩrĩa onire Jesu akĩmũhonokia, ndũĩ ndahonokirio tondũ ararĩ mwega. Tũtihonokagio tondũ twarĩ ega. Stefano athire akĩanagĩrĩra, akaritũ no ũrĩanĩrĩra. Oneni niĩ nĩndetĩkĩra, nĩndetĩkĩra. Ah, Tondũ ũka ũrehe Jesu indo rĩu. nĩndona kĩ? Ti ũrehe indo. Haha harĩ mwanake ĩ, ta rekei ndĩmũhe karũgano kau. He mwanake mwĩthĩ wanjĩtire thaa icio tũrĩ ona mũthee toro. Tata, ta hingũra. Niĩ ndahingũrire ngĩkora nĩ mwanake wa bamĩrĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, Maina, nĩ mwarĩa, muma na gĩkonyo ĩ, nĩ mwarĩa ngima yuma kũrĩa riko ĩ, tũrĩ arĩu ĩ. No niĩ ndarĩirie mĩthenya ĩyo, nĩngũka gũkũ gwaku tũhoe hamwe honoke. Etagwo Duncan Maina, nĩ mũmũĩ? Rĩrinda, ũrarĩ wa gũkũ gwitũ Kairi. Rĩrinda, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ Ngai wakwarĩria? Ĩĩ, thiĩ harĩa woe makonia merĩ ware haha tũhoe tondũ nĩ kũraura mũno. Ngĩta ũyũ, ngĩta airĩtu marĩ gũkũ, ciana cia ciana citũ, tũkĩnyitana moko. Tũkĩhoya na ciana icio, tũkĩhoya, tũkĩhoya, tũkĩigua nĩ twathithina, tũkiuga amen. Ndamwĩrire Danica nĩ ũkĩra na wĩtĩkĩre gwĩka ũguo, ũthiĩ ũcarie kamũtĩ harĩa ngũ-inĩ iria na ndũkagere njĩra ĩno ũgerere haha. Wakinya mũciĩ warahũre aciari aku. Rafaeli. Ũmere atĩrĩrĩ, ũkĩrai ndĩmwĩre ũrĩa ndona. Nĩ ametire. Ndĩmwĩtirie cai na maĩ Akĩmwĩra na ndaraigua. atĩrĩrĩ, nĩ ndacemania na Jesu ĩ, ta mũndũ ũrĩa nderwo nĩ tata he mũndũ wa Ngai wetagwo Stefano ĩ, na athire akĩanagĩrĩra ahonokio nĩ Jesu. Nawe wa Karitũ, Ngai tondũ ndahũraga mũndũ wa Ngai, ororoyagia ngoro yake. Andũ aya akwa nĩ ũmaheire ũhoro mũno. Reke ndĩmahe rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ũrehe ngwĩtirie. Atĩrĩrĩ, cai nĩ ũkũnyua na njuge Niĩ atĩrĩrĩ, ndĩrenda maĩ. tondũ nĩ ndiendaga twaria cai. mũno rĩ, ciana ciakwa, tondũ nĩ twaria mũno rĩ, niĩ mũtikanjeterere thũita. Tondũ na kũu no ngaria mũno ndathiĩ. Na niĩ ndĩmũgirio nĩ ndagĩtarĩ kwaria mũno nĩ cukari. Tigai gũtheka. Niĩ ndeto itakũgocithia Ngai. Atĩ irĩtirĩhwo, itinoka kĩ. Itinagĩa thayũ. Ĩĩ, na itinaingĩra na ũguo rĩ. Ndathiĩ kũrĩa kiriniki njũragia atĩrĩrĩ, mũikaraga nau? Tondũ rĩmwe nĩ thiaga ndĩmũhote mũno. Tũikaraga na mũthee. E kũu? Ĩĩ. Aikaraga kũu? Ĩĩ. Hĩ, nĩ twakĩona. Thakame yaku rĩu nĩ njega. Tondũ ũyũ nĩ gũkĩhoreria ĩkaga atĩa? Mũrenda kuga ahoreria ndionaga ũngĩ. Ũngĩ, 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 ũngĩ ndakaria. No ũkuona ũngĩ. Ngĩrĩ na ciana. Githĩ ti kũrekia tũrekagia? Rĩu koguo mũciari ũtakũrekia ũhoro wa ciana, mwana ũcio ndakehera hau. No ũngĩrekia, ũrekie one nĩ waregerũka hanini, mwana ũcio ndakwanĩrĩra kanitha-inĩ. Nĩ ndĩrehĩtie mami mũno. Thank you mũno, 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 mũno. Nĩ ndakinyia hau. Thank you mũno. Rĩu rehe indo cia kũnyua Rĩu na no maĩ cai. ũrehe. Amba ũrũgame nĩ ngũrehe cai. Na nĩ twarĩkia Rĩu nĩ ĩ. tũkũheo cai wa Karitũ. Tata nĩ arĩkia. Ĩ, njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrokĩra rĩu ngĩre cai. Njambe nengererwo maĩ, waigua gĩkara. Ndarenda maĩ mahehu. Tũngĩamba kũhoya ĩ. Kũhiũhia nĩ maĩ mahiũ. Tũtirĩkĩtie. Tũngĩamba kũhoya. We mũrũ wa ithe witũ nĩ hoya. Ĩĩ. Nĩgetha rĩrĩ, nĩ mũkũririkana ũhoro wa mũhuri wa mbeũ. Nĩ mũtira kanitha? Mũhuri wa kĩ? Wa mbeũ. Ĩrĩa yamerire handũ hahĩnju yekire atĩa? Ndĩamerire. Ĩrĩa yamerire handũ tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Nĩ yaciarire igana kwa igana. Maciaro macio nĩmo makenirie Ngai. Ngai. Rĩu koguo handũ haha nĩ maciaro mega tũgwetha, tũgwethaga. Ona rĩu marĩ oho. Tondũ wa Karitũ rĩ, ndakinyĩtie ũhoro ũyũ mũthia, nĩ ũrĩthiĩ gwa cibũ, mũcemanie Rĩu na we rĩ, Waithĩra. tigana na ũhoro Nĩ mũingĩ. magwĩtwo acio na tũgũcemania gwa cibũ Nau. na na Niĩ Waithĩra na Wangũnjikũ. Ndirakorwo ngĩenda. Ndathiĩ hau niĩ nĩ ngera cibũ niĩ ndĩrenda kahũni na wa kahũni na karitũ. Kaĩ tũrakĩrega. Tondũ wa rĩrĩ, ciana ici nĩ ciandeire. Aya nĩo Nĩ mandungataga. mwaigua kiugo kĩu? Nĩo Nĩ mandungataga. tũkũhoya tũgwĩtĩkia Ngai tondũ rĩrĩ o ũrĩa tugire atĩrĩrĩ maũndũ mothe Na ũigue ũrĩa mahotekaga ũrerwo ũtige ngarari. Maũndũ mothe mahotekaga nĩ Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩ agarũrire Saũlũ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩrema Ngai? Gũtirĩ ndũngĩrema. Ndũngĩrema Ngai. So mbara ĩno rĩ, rĩu tũkũmĩtwara maru-inĩ. Na we wĩtĩkĩre gũthiĩ maru-inĩ nĩgetha wĩte Ngai oke. Niĩ itakĩrĩ na ũru. Tondũ Ngai nĩ egũbatara gũka nĩgetha maũndũ matuĩke ma Ona gũcenjia. ona ũkĩhoya rĩ, tondũ niĩ rĩu ndikũhoya rĩngĩ, niĩ nĩ hoeire cai. Ĩtiguo mũraithe. Nĩ Nawe nĩ ũhoeire waku, we ũtũhoithie. Nĩngũkĩhoya. Ũkĩhoya rĩ, ũririkane ciana ici cia airĩtu. Ngai amekĩre ngoro Ya njega. kwenda nyina. Narĩ Ngai amaikũrũkĩre ya kwenda nyina. Kana ithe Rafeli nĩ ũngĩatũneana ũhoe. Thiĩ na mbere tu. Ona nĩ wakaritũ nĩ ũkwambĩrĩria we ũrĩkĩrĩrie. Wagatara. Ĩĩ tũhoithie. Nĩ inyuĩ mũkũhoya inyuerĩ na mũndũ. Tũhoithie wakaritũ wambĩrĩrie. Nowe ũgũcoka ũhohothia. Ĩhĩ, rĩu Gũkũ nĩwe nĩ wĩ gwaku. nĩwe wĩho rĩu. Hoya. Hoya mũndũ wa Ngai kaya airaga nguraro. Kĩhoera na rũgendo na maũndũ macio Na mangĩ ũririkane mothe. ciana iria gũcihoera. Hatirĩ mwana mũte. Ndũkĩhoe, ndũgĩũkĩre, ndũkĩhoe kana ũhoe ũikaire. Nĩ ahoya aikarĩte thĩ hoya. Ti ũrehe cai tu nĩ gũkũhoya. Tũgũtinda o haha. Ndũgĩtũhoithie tũnyue cai rĩu. Ĩĩ twahinga maitho. Ĩno kagoni. Hoithia. Werĩ, na ũrĩ mũtongoria rĩ, ũregaya nĩkĩ? Na ũregaĩra mũndũ ũtarĩ na mũrigo. Kei tũhoe. Mbarĩ haha nĩ haranyumagaria. Kei tũhoe. Hoya mũrũ wa ithe witũ. Hoithia. Kĩhingei maitho. Nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno Ngai thaitũ mwene hinya wothe. Nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mwega na nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mũtugi. Twathathaya rĩtwa rĩaku mwathani, twaiga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩtwa rĩaku rĩroinamĩrĩrwo nĩ amu we nĩwe Ngai witũ. Mwathani na thĩ ĩtanombwo nĩ wamenyete atĩ niĩ na Jimmy na wa Karitũ na tata Gathoni na ithe wa Mũkanda nĩ tũgoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha twarĩrie ũhoro wĩgiĩ bamĩrĩ ĩno. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, maũndũ mothe mahotekaga nĩ tondũ wa hinya waku. Na nĩ tũkwenda gũgũthathaiya mũno nĩ amu we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe matuĩke ma kũhoteteka. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwamũra o kũrĩa mwathani watũrutire na njĩra ciaku na hinya waku mwathani, na ũgĩtũrongoreria mwathani atĩ nĩ tũgoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku itheru, amũkĩra ngumo, riri, ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai ithe witũ. Nĩ tũkwenda mwathani gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũhera mehia maitũ marĩa mwathani tũgĩkorwo twĩkĩte mwathani na njĩra ya kwaria, gwĩciria ona kana gũthugunda. Mwathani maũndũ marĩa ũngĩtũcukia nĩ tũkwenda kũmahera mothe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha ũtherie ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩkorwo kwĩna maũndũ mwathani ũngĩtũcukĩra, ũcukĩre bamĩrĩ citũ, meciria maitũ na marĩa mothe tũrutaga mwathani, twahoya kũiguĩrwo tha na gũteithio nĩwe tondũ we nowe ũngĩhota gũtũteithia. Nĩ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mwathani. Nĩ twarĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa tũikarire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Angĩkorwo kwĩna maũndũ tuogomora mwathani, kana maũndũ twaria mũgarũ na kiugo gĩaku mwathani na wendi waku, angĩkorwo kwĩna maũndũ ũngĩtũcukĩra mwathani, twahoya mwathani ũtũrekere na ũtũtherie nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na ũtũhe mweke wa gũgagũtungata hĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩ ũrĩ na hinya na nĩ ũrĩ na ũhoti wa gũtũma maũndũ mothe matuĩke ma gũkinyanĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe twaria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na nĩ mwathani wĩna njĩra ya kũhingũra maũndũ maya mothe nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩambarario mũno na rĩtĩĩke, tondũ we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke nĩ ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa maũndũ maya matũmĩte tũkĩte mwathani. Thengiũ mwathani tondũ wa Wakaritũ tũkwenda kũmĩiga moko-inĩ maku mwathani. Ngoro yake mwathani twamĩambararia na kũrĩ we nĩgetha mwathani ũmwĩcirie meciria ma thayũ na ũmũrathime. Ngoro yake mwathani ũmĩteithie na ũmũiguĩre tha o ta ũrĩa wanamũiguĩra tha mwathani, na rita tũkwenda kũhe ũmũiguĩre tha. Nĩ twahoera ciana ciake mwathani, twambĩrĩrie na Wairimũ mwathani, twahoera Waithira mwathani, Wanjikũ, Karitũ na Kahũni na bamĩrĩ ciao ciothe mwathani, twamambararia na kũrĩ we Ngai Ithe witũ. Itanya ritũ na meciria maitũ nĩ macokanĩrĩre, maranagĩre na maikare mena thayũ nĩgetha bamĩrĩ yao mwathani Ithe witũ ĩkorwo ĩna kĩrathimo gĩaku mwathani. Maandĩko maku maigaga kũndũ kũrĩa mwathani kwĩna kũiguano, kũu nĩkuo mwathani wĩrekagĩrĩria kĩrathimo. Twahoya mwathani ũromaiguĩra tha na ũmateithie hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, na ũreke tha ciaku mwathani cikorwo ciĩ hamwe nao. Nĩ tũkwenda kũiga ithe wa mũkanda na nyina wa mũkanda moko-inĩ maku mwathani. Aya tũkire na matwamũkĩra mwathani, twatĩa na twagoca rĩtwa rĩaku itheru mwathani, tondũ maandĩko maku maigaga kũndũ kũrĩa tũgathiĩ tũnyitwo ũgeni tũgatiga kĩrathimo gĩaku. Na rĩu gũkũ nĩ tũnyitĩtwo ũgeni mwathani, tũkwenda gwathĩrĩria kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twamatangathĩra kũhonio nĩwe mwathani, twamatangathĩra gũtheremio nĩwe, ciana ciao na arĩa mothe metanĩtio nao twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmarathime no meke wega, no tũrĩ mwathani makenagio nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Kagoni cio wa Promito, twamũiga moko-inĩ maku mwathani. Ũyũ ũtigaga mawĩra make mothe na akahũthĩra indo ciake mwathani nĩgetha oke atungate andũ aku mwathani. Ndũkanariganĩrwo mwathani ũtungata ũyũ wamũheire, ũromũrathima, ũromwĩka wega mwathani, ũmũhingũragĩra mĩrango ĩrĩa atangĩhingũrwo nĩ mũndũ, ũmũgitĩre kuma kũrĩ thũ ciake mwathani, arĩa marũaga nake mwathani ũrũe nao, tondũ Ngai Ithe witũ nĩ ũkũmũhitha harĩa mwathani atangĩkinyĩrwo nĩ thũ. Thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamaiga moko-inĩ make na kambuni yake na arĩa othe marutaga wĩra hamwe nao, twamambararia nako nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thengiũ nĩ tondũ ũrĩa twendete na matũroragĩra na matumaga thutha mwathani, twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmarathimage na ũkameka wega na ũkamatungatagĩra, tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Marĩa mothe twaria haha twamatiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmoe na ũmahote, na tũikagĩa na mweke ũngĩ wa gũtũngana, no tũkagĩa na gĩtũmi gĩa gũtĩa na kũgoca rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Tũkiumaga tũcoke na kũrĩa tũkumĩte, ũtũgitĩre thabarĩ-inĩ citũ na ũtũmenyerere, na twagĩa na mweke wa gũtũngana hĩndĩ ĩngĩ no tũgatĩa na tũgoce rĩtwa rĩaku. Rĩu ũgĩtũrathime na ũtwĩke wega, twaiga moko-inĩ maku, twaiga bamĩrĩ citũ moko-inĩ maku, twaiga mawĩra maitũ moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Na aya mwathani twĩ nao othe gũkũ, twamĩiga moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ waku na ũtugi wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Naguo wega wa mwathani tu Jesu Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru na ũgene thingo ciothe. Amen. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is though, because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito.